Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Kwĩnyihĩria mũno. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ ũhoti. Twakwambararia nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku mũthamaki wa athamaki, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rekei twĩtĩkie kwĩ Ngai ũhonokanagia. Kwĩ Ngai ũgarũranagia. Githĩ Paũlũ ndarĩ mũũragani na Ngai akĩmũgarũra na akĩmũhonokia? Nĩ atĩa ũũ Ngai athanĩte wĩke na ndwĩkĩte? Githĩ ndũkĩbatiĩ nĩ gwĩka? Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya mwĩtĩo nĩguo ũtũraihagĩrĩria na Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wataũkwo mwĩtĩo nĩguo ũtũmaga tũriganĩrwo nĩ Ngai. Ngoro citũ nĩ ithuthĩkangĩte mũno. Ngoro citũ nĩ ciagĩte thayũ nĩ tondũ wa matuĩro ma cira wa Jehova. Andũ a tene rĩrĩa maremire makĩrega hinya wa igũrũ makiuga hinya wa gũkũ thĩ nĩũkamarehera mũnyaka. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Ngai akiuga ndũraga muoyo ndingĩtũrania na indo njũru, kũhingũra mbura ya igũrũ kĩndũ kĩ muoyo gĩgathira. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Agĩthaithana akiugaga Jehova ndagarũrũkaga, nĩtwake nyũmba twĩhonokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Makĩgũithia nyũmba ya Nuhu mena hinya wa ngoro ciao, makiugaga irĩma nĩ nene nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu, ngoro yakwa ĩna maithori yetereire hinya wa igũrũ. Akĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra hingo nĩ kinyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova ũrĩa wahonokirie Nuhu, wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova, torĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova, torĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Mwathani arogocwo mũno. Ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, wĩho na wĩna thayũ wa Mwathani na wĩna gĩkeno kĩa Mwathani. Niĩ ndĩho na ndĩna hinya wa Ngai, na nĩ ndirikanĩtwo nĩ Ngai rũcinĩ rũrũ, na ngakenio nĩ thayũ wa Mwathani, na ngera Ngai nĩ thengiũ nĩ tondũ wa maũndũ mothe. We ũhana atĩa? Nĩ warahũrĩtwo nĩ Ngai? Nĩ ũingĩrĩte gĩkeno-inĩ kĩa Ngai nĩ tondũ wa kwarahũrwo? Nĩ ũraririkana kwarahũrwo nĩ kĩama kĩa Mwathani? Ona gũkorwo wĩna hinya ũcio wĩnaguo rĩ, nĩ ũtugi wa Ngai. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ, na tũrĩ ũtungata-inĩ ũmwe nawe ũrĩa tũhetwo nĩ Mwathani kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Wednesday, tũgĩtĩkia Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Wĩ karibu sana o kũrĩa ũrĩ, arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, ona arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, andũ arĩa Ngai witũ atũteithĩtie gũkorwo tũnyitanĩire hamwe nao, Ngai akũrathime na agwĩke wega. Arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma na nja, arĩa Ngai witũ atũteithĩtie gũkorwo tũnyitanĩire nao, na andũ arĩa makindagĩria wega-inĩ wa Ngai, ũtugi-inĩ wa Ngai, Ngai amũrathime na amwĩke wega. Thayũ na gĩkeno ĩrogĩa igũrũ rĩaku, na wĩhokeku wa Ngai ũrogĩa igũrũ rĩaku. Nĩ wega kwĩhoka Ngai, na nĩ wega gũtĩĩa Ngai, na nĩ wega gũtungata Ngai na ma na roho, ũtarĩ na ũndũ wĩhithĩire. Nĩ tondũ wa tha cia Ngai, ngwenda tũkorwo twĩ mahoya-inĩ, nĩgetha twĩre Ngai nĩ thengiũ, nĩgetha twĩre Ngai nĩ agĩrĩire, nĩgetha tũrie rũtha tũkorwo tũkĩingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Tũtigũcenjia mĩkĩre itũ ya maũndũ, ona miugĩre itũ ya maũndũ, na tũtigarũrũka meciria maitũ, tũtigarũrwo meciria nĩ mũndũ. Ona angĩũka ahana atĩa, ona atariĩ atĩa, ithuĩ wendi witũ nĩ gũtungata Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai atwĩhokeire, kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai atũhete, kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai atũnengerete. Ũguo tũkũhoya Ngai na twĩtĩkie Ngai atĩ Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Rekei tũhoe. Nĩ twakwambararia mũno mũrĩithi mwega, na nĩ twakũgoca mũno we ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. Wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa tha, wĩ Ngai ũikarĩire gĩtĩ gĩa ũthingu. Nĩ ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Nĩ ndahoya kũiguĩrwo tha nĩwe rũcinĩ rũrũ Mwathani. Ingiuga ndirĩ na mehia nĩ kwĩhenia ngwĩhenia, na ũhoro wa Ngai wa ma nĩ ũkwaga thĩinĩ wakwa. Ndaya gũkorwo nĩ ndĩcirĩtie ũru, nĩ thugundĩte ũru, nĩ njĩkĩte mawĩhia na mawaganu. No ndagũthaitha Ngai, hotanĩra ũtũũro-inĩ ũyũ, hotanĩra ũtungata-inĩ ũyũ, reke tha ciaku cinginyĩrĩre nĩgetha wĩra waku ũrũgame. Nĩ njũĩ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we nĩwe Ngai ũrĩa we, na nĩwe Ngai ũrĩa ngũtũũra ngocete, Na Ngai ũrĩa ngũtũũra nyambararĩtie. Ngai ũtarehage confusion ũtũũro-inĩ wa mũndũ, Ngai ũrehage wĩtĩkio na ũhotani na gĩkeno kĩnene. Nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, honokia kũrĩ ũũru wothe ũrĩa ũngĩikio na kũrĩ niĩ nĩ thũ cia ũhoro wa ma, ũrĩa ingĩikio na kũrĩ niĩ nĩ thũ cia ũhonokio, ona thũ cia kĩgongona gĩkĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, tũtiarĩ na mĩri, nĩwe watwĩkĩrire mĩri, nĩwe watũhotanĩire. Na tondũ nĩ tũrũmĩte wega kiugo-inĩ gĩaku, Ngai reke tũgũtungate tu tũtarĩ na ũhinga ngoro, ona tũtarĩ na meciria mathũku. Ndahoya kũiguĩrĩrwo tha, ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe. Ndahera mehia na mawaganu ma athuri aya, na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Aya mwathani ũthurĩte, na aya wĩkĩrĩte mĩri mĩega na mĩrũmu kiugo-inĩ gĩaku. Aya Ngai kĩgongona kĩa ma marũgamĩte wega kiugo-inĩ gĩaku, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Nĩ thengiũ mwathani, nĩ tondũ we nĩwe ũmathurĩte na ũkamaamũra. Nĩ thengiũ Ngai, tondũ nĩ ũmehereirie roho wa kĩagago. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kũmathura na kũmaamũra. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri arĩa marĩ mabũrũri ma na nja, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma bũrũri-inĩ wa Kenya, anake na airĩtu na ciana nyinyi. Ngai wakwa, mwathani wakwa na atumia othe, ndamaiga moko-inĩ maku. Aya mwathani mahe roho wa ũũgĩ, mahe roho wa ũmenyo, mahe roho wa ũtaũku na ũmahe roho mũtheru wa kiugo gĩaku, nĩgetha mataũragĩre ũrĩa ũrenda. Ti ũingĩ wa andũ, ti ũingĩ wa maũndũ matiganĩte ma ũtonga, no nĩ ũingĩ wa wĩtĩkio. Na nĩ ũingĩ wa kiugo gĩaku nĩguo twĩrirĩirie. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo twambĩrĩria mahoya maitũ ma hwaĩ-inĩ wiki ĩno, tondũ ira tũtinahota gũkorwo tũkĩingĩra mahoya-inĩ ma rũcinĩ. Ngai twakũhoya ũtũhe favor na ũtũhe gwĩtĩkĩrĩka. He favor mwathani kĩroko gĩkĩ, nyita guoko arĩ we, ndingĩhota ũtahotithĩtie. Ndingĩhota mwathani gwĩka ũndũ ona ũrĩkũ ũtahotithĩtie. Na tondũ Ngai wĩ Ngai, reke rĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie mũthamaki wa thamaki. Ndaria kĩrathimo kũrĩ ndungata ici. Rũcinĩ rũrũ mwathani, arĩa tũrĩ mathaa-inĩ mamwe, na arĩa kwa warĩ mũthenya mũno, ndaria kĩrathimo. Tondũ mathaa nĩ matiganĩte thĩ ĩno, kĩrathimo gĩkĩ ndĩraria gĩgũkinyĩrĩra mũndũ o wothe, ũrĩa ũrathikĩrĩria na ũrĩa ũranjĩrorera. Hinya wa gũtorania nĩ waku, hinya wa kũrũa mbara nĩ waku. Nĩwe ũrathimaga andũ aku, ndathimĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Rathima mũndũ ũyũ mwathani, rathima mũthuri ũyũ, mũtumia ũyũ, mwanake mũirĩtu. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai wĩgocithie. Tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, Ngai wĩyonanie. Ndeiga moko-inĩ maku mwathani, ngĩaria kĩrathimo kĩega kĩrĩa kiumanaga na kũrĩ we. Tũthererie kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, twamũrĩre kĩgongona gĩkĩ na mwaki wa Roho Mũtheru. Wĩra ũrĩa tũkũruta kĩgongona-inĩ gĩkĩ na wĩra ũrĩa ngũruta, nĩ waku reke ũkũgocithie na ũgũtĩithie. Ndũkanareke njagage, ndũkanareke njũrwo nĩ hinya. Namo magongona mothe marutagwo nĩgetha ngue thire, athuri aya makue mathire, atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi makue mathire, ithuĩ tũtigũkua, nĩ tũgũtũũra muoyo. Paulo oigire angĩkorwo gĩkuũ gĩake nĩ umithio, na gũtũũra muoyo nĩ maciaro, Jehova kiugo gĩaku ũguo nĩguo kĩroiga. Reke ngĩtũũre muoyo. Reke angĩkorwo gĩkuũ nĩ umithio, reke tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Na tondũ nĩ ũrĩ tha mwathani, iguĩrĩra ciana citũ tha, iguĩrĩra arĩa tũciaranĩirwo tha, iguĩrĩra ona arĩa tũrutaga wĩra nao tha. Ndaria kĩrathimo. Igũrũ rĩa mũndũ wothe tũrutithanagia wĩra nake, ũtarĩ ũhinga meciria-inĩ, ũtarĩ meciria mathũku, ũtarĩ roho wa ndĩra thĩ, ũrĩa warĩtio nĩ Daudi ũhoro wa mũndũ ndĩra thĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, Daudi oigire matingĩtũrania na mũndũ ndĩra thĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ hinya, na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie maũndũ-inĩ mothe. Tũtigithũkanie na andũ arĩa ndĩra thĩ. Nĩo tũrutaga wĩra nao, nĩo tumagaraga nao, nĩo tũikaranagia nao, nĩo tũcemanagia nao. No Daudi akĩanĩrĩra akiuga, mũndũ wothe ndĩra thĩ ndangĩtũrania nake nyũmba yake. Ngai o nawe ndũkanatũranie na ndĩra thĩ nyũmba-inĩ ĩno, kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ tondũ nĩ gĩaku na nĩ kĩa ũhotani. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Andũ aya nĩ matũranĩtie na andũ ndĩra thĩ arĩa marutaga mawĩra nao. Ndamatigithũkania nao, arĩa mamathiagĩra, arĩa mamonagĩra, arĩa Ngai kĩgongona kĩa ma mamendagĩra maũndũ moru nĩgetha mabutwo mawĩra. Ndamatigithũkania nao. Roho wothe wa kĩũnũhu ũngĩkorwo ũcereire mũndũ ũrĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ, Ngai nĩ ndamũtigithũkania naguo. Roho wa gĩkuũ, roho wa mathĩna, roho wa maruo ma mĩthemba yothe, twetigithũkania namo nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Jehova mũthamaki wa thamaki, andũ aya nĩ marotete iroto, ona ithuĩ no tũrotete iroto. Jehova, nĩ warĩtie kũgerera iroto-inĩ, nĩ warĩtie mwathani, nĩ ũgũthũkĩte, nĩ warĩtie na mĩheehũ, na ũkaria na hinya, na ũkaria na njĩra cia mĩthemba yothe, cioneki-inĩ, iroto-inĩ, ndakũinamĩrĩra ndoiga wĩ Ngai, tondũ ndũhithĩte andũ aya ndundu. Namo maũndũ marĩa makũrakarĩtie maitũ, Jehova, magatũma warie na iroto na cioneki, tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Tũrekere Ngai nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tũrekere mwathani nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ndũgatũnine. Ngai ndũkareke thĩna wa ũru wothe na ũru wothe ũtũkinyĩrĩre, kana ũkinyĩrĩre kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ tondũ nĩ gĩaku. Nĩ kũrĩ andũ monete cioneki, na cioneki ici nĩ ciama nĩwe warĩtie, nĩwe ũguũrĩtie. Ndũkareke tũthire, ndũkareke andũ aya mathire, tondũ nĩ aku. We Ngai kĩgongona kĩa ma, ona niĩ ndũkareke thire, ona mũciĩ wakwa ndũkareke ũthire. Nĩ ũguũrĩtie maũndũ maingĩ mũno meruo. Ndahera mawĩhia na mawaganu, nguĩte mũrigo wa athuri aya, nguĩte mũrigo wa atumia aya, nguĩte mũrigo wa anake aya, ona airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ ũrakarĩte nĩ roho wa ndĩra thĩ. Jehova tũiguĩrĩre tha. Ti itherũ nĩ tunĩte maathani maku 10, nĩ tũgũkararĩtie, nĩ tumĩte njĩra-inĩ ciaku, no tũrekere. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndũkanareke nyingĩre kĩhĩtahĩtano-inĩ kana macindano ma wĩra ũyũ. Ndũkanareke ngĩe na meciria mathũku. Ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ngĩe na kĩhĩtahĩtano igũrũ rĩa wĩra ũyũ, ngĩe na kĩhĩtahĩtano igũrũ rĩa ũtonga wa thĩ. Ndũkanareke Ngai wakwa, mwathani wakwa, njage gũthikĩrĩria mũgambo waku, thikĩrĩrie mũgambo wa mũndũ. Ndũkanareke Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ njagagie kanitha ũyũ, njagagie kĩgongona gĩkĩ nĩ tondũ wa maũndũ ma mũhuro wa riũa. Njiguĩrĩra tha na ũhe ũũgĩ na ũhe roho waku mũtheru, anjĩrage ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũroiga. Na tondũ wĩ Ngai, twarana hamwe na niĩ. Ũguo noguo gũtwarana hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na tondũ wĩ Ngai, na tondũ nĩ ũrĩ tha, tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha, tũiguĩrĩre tha mwathani. Ngai ndaneana mawĩra maitũ moko-inĩ maku, ndaneana biacara citũ moko-inĩ maku, ndaneana mawĩra maya tũrutaga maya twandĩkĩtwo moko-inĩ maku. Ngai, ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, tũtikwĩhoka mawĩra maya, nĩwe tũkwĩhoka. Tũtikwĩhoka biacara ici, nĩwe tũkwĩhoka. Ngai tũtigwĩtĩkia mawĩra maya nĩwe tũgwĩtĩkia, tũtigwĩtĩkia biacara ici nĩwe tũgwĩtĩkia, na tondũ nĩ ũtoranagia, tũtoranĩrie ũru wothe, tũtoranĩrie mbara ciothe kũrĩa kũrĩ arĩa tũtindanagia nao. Nĩ ũtũrutĩte Mwathani kiugo gĩaku kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana gĩkũgarũrũka. Nĩ thengiũ nĩ rebu ĩrĩa tũkinyĩtie, nĩ thengiũ nĩ harĩa tũkinyũkithĩtie. Ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mawĩra ma andũ aya, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara ciao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao. Thuthuria mĩciĩ ĩno Mwathani, wone ĩna maruo na mathĩna. Nĩ kũrĩ mĩciĩ ĩiyũrĩte ũhinga, nĩ kũrĩ mĩciĩ ĩiyũrĩte rũmena. Jehova handa wendo nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. Nĩ kũrĩ mĩciĩ ĩiyũrĩte ngucanio. Jehova handa wendo nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene waku. We mũrĩithi ũrĩithagia, rĩithia mĩciĩ ya athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Ngai we ũrĩithagia, rĩithia ũtũũro wa andũ aya. Ngai we ũthuthuragia ngoro, thuthuria ngoro cia andũ aya, ũmehokere maũndũ mega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai nĩ thengiũ, nĩ twakwambararia mũno. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Ũru wothe ũrĩa tũngĩathĩrĩrio nĩ ndaimono nĩ tũreganĩte naguo. Ithuĩ tũtigũkua, nĩ tũgũtũũra muoyo. Ithuĩ tũtikuonja, ithuĩ nĩ tũtikũrwara, tondũ twĩ thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Tuongerere mahinda na matukũ na mathaa nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndũkae kũirio ngoro nĩ ithuĩ, we Ngai wa igũrũ, ndũkae kũnogio nĩ ithuĩ. Ririkana twĩ wĩra wa moko maku. Ririkana nĩwe watũkũmbanĩrie na nda kana rũkũngũ rwa thĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũheaga ihinda rĩa kwaranĩria nawe, ona no ũtũheaga ihinda rĩa kũhoya, no ũtũheaga ihinda rĩa gũthaithana. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, ndaria ũtugi waku igũrũ rĩa wĩra ũyũ twĩhokeire. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus TV Media Limited. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa Theophilus Church. Ngai mũthamaki wa thamaki, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa online members. Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, na tondũ wĩ mwĩhokeku, ndatigithũkania igongona ici na ũru wothe wa Caitani. Na ũthamaki-inĩ ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo nĩ wa Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno. Twahoya gũtungatwo nĩwe, twahoya gũtherio nĩwe. Ndahitha igongona ici handũ itegũkinyĩrĩka nĩ Caitani. Na tondũ Caitani nĩ ang'eng'anĩte na wĩra ũyũ, atigĩrĩre nĩ aũgũithia na nĩ aũharagania, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Mũbango wothe ndaimono irabanga, nĩ ndabangũra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo mũthamaki wa thamaki, igũrũ rĩa Theophilus TV Media Limited, igũrũ rĩa Theophilus Church, ona igũrũ rĩa cirika aya ndungata na ngombo cia wĩra waku. Mũbango wothe igongona ici ũngĩbangĩrwo nĩ ndaũbangũra. Niĩ nĩ niĩ ũteithĩtie, nĩ niĩ ũtongoretie, nĩ niĩ ũhete ũũgĩ na ũmenyo. Na tondũ ũmenyo ũyũ nĩ waku, ndũkareke wanangwo nĩ ndaimono. Tondũ ũũgĩ ũyũ nĩ waku, ndũkareke wanangwo nĩ Caitani. Na tondũ Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩ kĩgongona gĩaku, wĩgocithie thĩinĩ wakĩo. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũnene, onekanĩra wĩra waku, na ũhoti waku wonekane. Na tondũ ndũtoragio nĩ mbara, torania mbara ciothe, Ngai wakwa, Mwathani wakwa, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtũre rĩgocetwo. Twĩtigithũkanĩtie na roho wa kũhunithia, roho wa premature death, nĩ tũreganĩte nacio. Roho wothe wa kũhunithia, twawacokia kusimu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ene cioneki manakua, kĩoneki gĩkahuna, gĩkĩ gĩtikahuna nĩ tondũ nĩ gĩaku. Nayo premature death, roho wothe wa death, ndaũcokia kusimu. Magongona mothe marutĩtwo nĩ tondũ wa ũtũũro witũ na Reverend Rachel, marutĩtwo nĩ arĩa tũĩ mũno, na arĩa marĩ hakuhĩ na ithuĩ mũno, ona arĩa matatũĩ. Twĩtigithũkanĩtie namo, tũkeyohithania na thakame ya Jesu Kristo, Mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. We Ngai ũthamakaga thamaka, we Ngai ũhotanaga hotana, we Ngai waragĩrĩria wĩra waku warĩrĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ũguo nĩguo kwarĩrĩria kĩgongona gĩkĩ, ũguo nĩguo ũkwarĩrĩria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, tondũ arĩa maranyuma thutha matithũire. Nĩguo Jesu Kristo aririe na arutwo ake akĩmera, aya matitũthũire, na nĩkĩo maũkĩraga rũcinĩ tene mahoya-inĩ ma rũcinĩ, nĩkĩo marigagĩrĩria kũhinga kĩgongona mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ũguo wĩ Ngai igũrũ ritũ, wĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia, nĩ ndakũgoca mũno. We nĩwe ũgũtũũra o ta ũrĩa ũtũire, we nĩwe Ngai ũrĩa ngwĩhoka, nĩwe Ngai ũrĩa ngwambararia, Ngai ũhũndũraga maũndũ, Ngai ũtharagia gĩkuũ, Ngai ũhandaga muoyo, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, njiguĩrĩra tha, iguĩrĩra athuri aya tha, iguĩrĩra atumia aya tha, na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Wĩra waku Mwathani nĩ nginya ũngĩrũgama, kiugo gĩaku nĩ nginya kĩngĩhunja thĩ yothe, wĩhokeku waku no nginya wonekane. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai ng'eni, tũtikũinamĩrĩra ngai cia betha na thahabu, tũtikũinamĩrĩra ngai cia mahiga kana cia mĩtĩ. We nĩwe tũgũtũũra tũinamĩrĩire, we Ngai ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na ũtugi. We nĩwe ngũtũũra nyambararĩtie wĩ Ngai, we nĩwe ngũtũũra ngocaga mũrĩithi mwega, we nĩwe ngũtũũra nyambararĩtie mwene ũhoti, we mwene riri nĩ ndagũtĩĩa, we mwene ũhoti nĩ ndakwambararia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ ndakwambararia mũno we ũiyũirwo nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ ũtorania. Guoko gwaku kũnyitaga muoyo kũrĩkĩrĩirie na gĩkuũ, nĩ ũthengagia gĩkuũ ũkahanda muoyo, nĩ ũthengagia thĩna ũkahanda ũtonga, tondũ ti itherũ wĩ Ngai. Ndakwambararia mũno na ndagũtũgĩria, ndagũtũgĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũtũririkana na gũtũhotanĩra, tũtigithũkanie na ruo ruothe, tũtigithũkanie na ikuũ ciothe Mwathani, tũtigithũkanie na ndigano. We ũiyũirwo nĩ tha, we ũiyũirwo nĩ ũhoti, Ngai wakwa, Mwathani wakwa. Nĩ kũrĩ maharĩrĩirio matigane na athuri ao, kũrĩ maharĩrĩirio matigane na ciana ciao, kũrĩ maharĩrĩirio matigane na andũ ao ndigano ĩruo. No we tondũ nĩ ũiguaga tha, we tondũ nĩ ũthamakaga thamaka, we tondũ nĩ ũiguaga tũigue, rũcinĩ rũrũ mũthamaki wa thamaki, mbara ĩrĩa ndaimono iharĩrĩirie nĩ nene, ũru ũrĩa Caitani aharĩrĩirie nĩ mũnene, no nĩ ngũgũtĩĩa we ũtatoragio nĩ mbara, nĩ ngũkwambararia we ũtatoragio nĩ ũru, nĩ ngũkũgooca we Ngai wa igũrũ, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndigano ya ikuũ nĩ ndamĩkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jehova, tũtiĩtigana na arĩa twendaine nao nĩ ũndũ wa ikuũ, tũtiĩtigana na arĩa twĩtanĩtio nao nĩ ũndũ wa ikuũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrogocwo. Ndigano ya ciana na aciari nĩ tondũ wa ikuũ, nĩ ndamĩkanja rũcinĩ rũrũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. We mũthamaki ũthamakagĩra ngoro na meciria, eheria ndigano ĩno Mwathani, eheria njatũkano ĩno Mwathani, eheria ngapu ĩno Ngai ya ikuũ cia mĩthemba yothe. Ithuĩ nĩwe twĩhokete na nĩwe twetereire ũtũtongorie, nĩwe twetereire ũtũtũrie muoyo, nĩwe twetereire ũtũhotanĩre. Rĩtwa rĩaku nĩ itheru, rĩtwa rĩaku nĩ itheru, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩtwa rĩaku nĩ itheru. Wĩ mũtheru Jesu mũthamaki wa thamaki, wĩ mũtheru Ngai. Ndigano ya mũthuri na mũtumia, ikuũ iria iharĩrĩirio nĩ ndaimono, ikuũ cia andũ anyinyi. Jehova nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ ũguũrĩtie na ũkonania ndigano ĩno. Ndathaithanĩrĩra mĩciĩ mĩnyinyi, ndathaithanĩrĩra anake aya na airĩtu aya mahikanĩtie mahinda marĩa tũrĩ. Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndaria muoyo, ndaria ũhotani igũrũ rĩa ihiko-inĩ ici, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Ihiko citũ ciĩ moko-inĩ maku. Ndigano ya ikuũ nĩ ndamĩrega, nĩ ndarega na njatũkano nĩ tondũ wa ikuũ, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. We ũguũragia maũndũ marĩa mahithe, nĩ ndakũinamĩrĩra mũno, nĩ ndakũgooca mũno, nĩ ndakwambararia mũno. Ona ithuĩ ndigano ya andũ arĩa twendaine nao ya ikuũ nĩ ndamĩkanja thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu, rĩithia meciria maitũ, rĩithia ngoro citũ, rĩithia mĩĩrĩ ĩno, mũrĩithi mwega, we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga thĩ ĩno yothe, we ũthamakaga matu-inĩ, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ moko-inĩ maku mwathani, twĩ moko-inĩ maku Jesu, kĩgongona gĩtheru, tũkĩregana na ndigano. Ũranjarĩirie na mũgambo mũnene, ũranjĩra gĩkuũ nĩ kĩhingũrĩre, ndigano nĩ thagathagĩtwo ya mũthuri mũnyinyi na mũtumia mũnyinyi, ya mũthuri mũkũrũ na mũtumia mũkũrũ. Nowe ũthamakaga thamaka, we Ngai, tũiguĩrĩre tha, no tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ. Tũrekere Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, tũrekere, tũiguĩrĩre tha. Nĩ ithuĩ tunĩte maathani maku 10, nĩ ithuĩ tũgeraga njĩra itakũgocithagia, nĩkĩo ũrakarĩtio nĩ ithuĩ. Nĩ ithuĩ twĩkĩte maũndũ me magigi. Reke ndĩgũthe gĩthũri arĩ niĩ, nĩ niĩ njĩkĩte maũndũ ma waganu, nĩ niĩ njĩkĩte maũndũ marĩ thithi. Ndagũthaitha ũndekere, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha. Mawaganu makwa mothe nĩ ũmoĩ, mehia makwa mothe nĩ ũmoĩ, ũhũthũ wakwa wothe nĩ ũĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, njiguĩrĩra tha. Tiga kũrekereria ndigano gatagatĩ-inĩ gakwa na kĩgongona gĩkĩ. Tiga kũrekereria gĩkuũ gatagatĩ-inĩ gakwa na athuri aya na atumia na anake na airĩtu. Jehova mũrĩithi mwega, nĩ ndagũthaitha rũcinĩ rũrũ nĩ tondũ wa tha ciaku. Ũyũ nĩ mũthuri na mũtumia na mwanake na mũirĩtu na mwana mũnyinyi. Tiga kũrekereria ndigano igũrũ rĩake na kĩgongona gĩkĩ. Tiga kũrekereria ndigano igũrũ rĩake na ciana ciake na bamĩrĩ yake. Tũiguĩrĩre tha mwathani, twehererie roho ũyũ mũru, twehererie roho ũyũ mũru. Roho wa gĩkuũ nĩ ndaũkanja, roho wa kũnũha nĩ ndaũkanja, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tondũ nĩ ũrĩ ũhoti wĩgocithie, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ wanjigua, nĩ thengiũ nĩ tondũ nĩ wathikĩrĩria. Eheria roho wa ndigano baba, eheria roho wa ndigano Ngai wakwa, roho wa ndigano ya gĩkuũ ũthengie mwathani. Nĩ ndaregana na premature death. Jehova mũthamaki wa thamaki, ũranyonirie atumia ethĩ makĩrĩra nĩ tondũ wa ndigano, ngĩciria nĩ divorce, ũranjĩra nĩ gĩkuũ. Ndĩronire athuri ethĩ magĩita maithori nĩ tondũ wa ndigano, ngĩciria nĩ divorce, ũranjĩra nĩ gĩkuũ. Ndigano ĩno mĩthengie mwathani, tũiguĩrĩre tha. Iguĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha, iguĩrĩra athuri aya tha, iguĩrĩra atumia aya tha, iguĩrĩra anake na airĩtu tha. Jehova mũthamaki mũrĩithi mwega, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Ruo rũrũ nĩ ũrũĩ kuma ũriku-inĩ wa ngoro yakwa, meciria-inĩ makwa, na tondũ nĩ ũguũragia maũndũ mahithe, nĩ thengiũ nĩ tondũ ndũrĩ wahitha ndundu. Ũgĩũka kũrathima nĩ waragia, ũgĩũka kũnũha nĩ waragia. Rĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ti itherũ we wĩ Ngai. Ndehitha guoko-inĩ gwaku Jesu kĩgongona gĩtheru, wĩ ũcoketie muoyo mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa, wĩ ũcoketie gĩkeno mwĩrĩ-inĩ ũyũ wakwa. Ũguo noguo gũcokia muoyo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, noguo kũmatũria muoyo. Tũtũrie Mwathani, nĩ tũgũgũtungata. Herete mawĩhia na mawaganu ma athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Na Ngai, tondũ nĩ ũrĩ tha, rĩtwa rĩaku reke rĩonekane, hinya waku reke wonekane mũno, ũtugi waku reke wonekane mũno. Twĩiga moko-inĩ maku Jesu kĩgongona gĩtheru, tũmenyete we nĩwe Ngai witũ. Tũgĩgũthaitha weherie ndigano ĩno ya ikuũ cia maũndũ matiganĩte, ya ikuũ cia mĩthemba yothe. We nĩwe Ngai ũrĩa tũkũinamĩrĩra, na nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtũrĩra. Nĩ thengio Mwathani, nĩ thengio Ngai wa igũrũ. Twetiganĩria moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe thayũ, we nĩwe gĩkeno, nĩwe ũhotani, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Ũtangĩigua kĩeha na ũtangĩrĩra mũno, nĩ kuona Jesũ agĩthĩnio hau mũtharaba-inĩ. Akorwo nĩ athĩnirio, akorwo nĩ akuire, endaga gũtũhonokia tũkinye mwago-inĩ. Mũgũnda wa Gethisemane anyitwo nĩ kĩeha, o rĩmwe agĩthithina thakame nyingĩ mũno. Tiga mũraika wokire ũmwe akĩmũtiga, nĩangĩakuire hĩndĩ ĩyo nĩ ũndũ wa mehia maitũ. Ndũiyũkie ngeithi Mwathani, nĩguo oiga Judasi, o rĩmwe akĩmũmumunya akĩra athigari, ũyũ nĩwe mũnyitei mũmuoe na ndakore, mũngĩenda kũmũraga ũhoro nĩ wanyu. Athigari mamũnyita mamuoha na mĩkanda, ũtukũ mamũtwarire kũrĩ Pontio Pilatu. Nake ũcio amũcirithie akĩmũũria ũrĩ Ngai, nake Jesũ akĩmwĩra nama ndĩ Ngai nĩ ũkanyona. Petero orio nĩ mũirĩtu kaĩ ũrĩ wa Jesũ, nake mũtũmwo mũnene akiuga ndirĩ wake. Akana Jesũ gatatũ nayo ngũkũ ĩkĩgamba, akĩinama akĩrĩra. Watiga mwathani waku waiyũkia na Caitani tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage tondũ wa guoya mũthũku worithia Baraba wanengera Ayahudi mwathani mamũrage. Sana. Mwathani arogocwo. Mwĩ karibu sana arĩa othe tũranyitanĩra nao, arĩa othe tũrĩ thĩinĩ wa studio nao, twĩna Milka Kariuki, Mrs Kariuki na twĩna Jethero gũkũ. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Na inyuĩ mũrĩ mwena-inĩ wa TV, na inyuĩ mũrĩ mwena-inĩ wa online, Ngai witũ aromũtũria na amũtuge na amwĩke wega. Ũmũthĩ nĩguo tũgũkorwo tũkĩambĩrĩria ibuku ritũ rĩa Jeremia 18 na tũgũkorwo tũkĩrĩthoma, na nĩ ibuku thomete mũno. Ibuku rĩa Jeremia 18 rĩ, angona nĩ ihũthũ kũrĩ ithuĩ tondũ gũtirĩ ũtoĩ ũhoro wa Jeremia 18, ti aingĩ matoĩ ũhoro wa Jeremia 18, na tũtikuga nĩ tũmĩũĩ na nĩ ndikuga nĩ ndĩmĩũĩ, no tũkwĩrekereria Roho Mũtheru wa Ngai nĩgetha tũrute arĩ we kũrĩa tũtoĩ tũmenye na kũrĩa tũtataũkĩtwo tũmenye, nĩ tondũ wa wega wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno ariũ na arĩ ithe witũ, na Ngai witũ atũtungate maũndũ mothe. Bwana asifiwe sana. Na ngwĩraga mabuku mangĩ tũgĩthoma nĩ mangenagia, tondũ korwo mũndũ no aingĩrĩre gatagatĩ wĩna ũthũ nake rĩu ũthiĩ ũmũhe ũhoro wa Jeremia 18 kana iguo kĩhunjia handũ ekuga nĩ wamũtema, no ndamenyete atĩrĩrĩ nĩ rũgendo twambanĩrĩirie rũgoka rũkĩte rũgoka rũkĩte, we nĩ kiugo kĩa Ngai ũrathoma. Bwana asifiwe sana. Ta wĩcirie thĩinĩ waku we nĩkĩ ũrĩ womba gĩkombĩka thĩinĩ waku, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũrĩ weka na ũgatuĩka complete, ũkona ũndũ ũcio nĩ niĩ ndambĩrĩirie na nĩ warĩkire. Ũndũ ũcio rĩ, haiya, ona ndieciragia nĩ ũgũkinya hau. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ona ũkĩambĩrĩria process ya gwĩka maũndũ maingĩ marĩa wĩkĩte rĩ, ndweciragia ona nĩ ũkumĩra nginya hau rĩu umĩrĩte. Ngai witũ nĩ mwega. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya ũũgĩ na ũthundũri wa maũndũ nĩ ũmenyo wa Ngai witũ. Ngai nĩ aheanaga ũũgĩ thĩ ĩno, na reke ngwĩre ũndũ ũrĩa ũmakagia, Ngai ndakũheaga ũũgĩ ta wa your sister ona mũciaranĩirwo. Ngai ndakũheaga ũũgĩ ta wa your brother ona mũciaranĩirwo. Na Ngai ndakũheaga ũũgĩ ta wa mũndũ ũrĩa ũngĩ, nĩguo ngwendaga kuga. Ta rĩu rĩ, Bwana asifiwe sana, nĩ kũrĩ andũ amwe anyu njaragia nao na thimũ, ngaigua ngoro yakwa nĩ yakeno na nĩyenda mũndũ ũcio, tondũ ndarĩ na maũndũ maingĩ. Nĩ arakũhe kiugo kĩa ũũgĩ, nĩ arakũhe kiugo kĩa ũmenyo, nĩ mũrorania mũgwĩka atĩa, mũkũgerera njĩra ĩrĩkũ. No kĩrĩa gĩtũmaga wone andũ aingĩ makĩfail thĩinĩ wa ũtũũro-inĩ wa mũndũ nĩ gũtua nĩ moĩ kũmba no matiũĩ. Andũ aingĩ ũmbi ũrĩa menaguo rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũgwĩtĩkania na niĩ, nĩ wa kũiyĩra. Ũmbi original rĩ, Wĩho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We nĩwe wĩna ũgĩ waku wa mwanya. Ta rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, wakirire atĩa ũgĩciria haiya, na no nyume bũrũri wa Kenya, thiĩ bũrũri wa ageni, wa ũgeni. Wa mbere, ndũĩ Kĩarabu, ndũĩ Gĩthũngũ, ona Gĩthweri ndũĩ ciugo ithatũ. No wakinya kũrĩa rĩ, Ngai ũyũ wakũheire ũgĩ wa gũgũtwara bũrũri-inĩ ũcio rĩ, akĩhũthia rũrĩmĩ. Ona andũ anyu magĩgũthikĩrĩria ũkĩaria mariga ũyũ ũcio no ng'ania witũ. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩkĩ? Ngai angĩkũhe ũgĩ na agũtongorerie ũgĩ-inĩ ũcio, nĩ ahũthagia maũndũ maku mothe nginya ona mĩkĩre ya maũndũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta rĩu ũngĩrwo nĩ baba wanyu explain ũrĩa, ta njĩrai atĩrĩrĩ ciana ciakwa, we George kĩarie ta njĩra atĩrĩrĩ, na aikarĩte hau na kĩboko, na nĩwe mũciari no mũciari. Ndĩrenda ũnjĩre atĩrĩrĩ, woimire gũkũ gwakwa atĩa, ũgĩthiĩ gwĩtũria Nairobi, ũgĩ succeed, ũkĩona mũciĩ waku, ũkĩona mũtumia na rĩu nĩwe aikarire na rĩu wĩtagwo mũthuri na nĩ wĩtagwo baba. Ndũngĩhota kũ explain. Nĩ ũgĩ wa Ngai, na ũcio nĩ ũmbi wa Ngai wa ũndũ waku. Bwana asifiwe sana. Wĩrwo atĩrĩrĩ, ĩta njĩra atĩrĩrĩ, Loice Muthoni, mwĩna Waithĩra na Benedita, mũnjĩre atĩrĩ na Margaret Wangari, mũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ baba wanyu aikarĩte hau na gĩcamio, na mwaga kũnjĩra inyuĩ ndikũmũgaĩra mũgũnda. Weciririe atĩa ũkiumagara? Na wakuma woimagara rĩ, nĩ wahotire gũthomithia ciana, nĩ wahotire kwĩbanga maũndũ, ona wĩna kaploti ũgũrĩte. Weciririe atĩa? Nĩ Ngai wombire ũndũ thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Na Caroline, Ngai witũ akũhonie. Wĩ harĩa ũrĩ Ngai akũhonie. Ndarekereria kiugo kĩa ũhonio. Na mũrimũ ũcio ume thĩinĩ waku ũgũtige thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Bwana asifiwe sana. Ũngĩrora na wĩcokie na thutha rĩ, ũine rwĩmbo rũrĩa rwa Reverend Rachel rĩ, wĩhũgũre rĩ, no wone haiya, maũndũ maya mothe ndĩreka nĩ Ngai. Maũndũ maya mothe ndĩreka, haha hatirĩ ũhoti wakwa, nĩ ũhoti wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Na ũgakoraga atĩ kũndũ kũrĩa nĩ wambĩrĩria kũgĩa na authority nĩ tondũ wa wega wa Ngai, nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Ngai nĩ atũteithie. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa Jeremia 18. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova, gũkĩranwo atĩrĩ, kau nĩ kamũraini ka mbere, atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo ndũmĩrĩri ĩrĩa yakinyĩrĩire Jeremia yumĩte he Jehova, gũkĩranwo atĩrĩ, ũkĩra. Bwana asifiwe sana. Ũikũrũke ũkinye mũciĩ wa mũmbi wa nyũngũ, na kũu nĩkuo ngũkũiguithĩria ũhoro wakwa. Ndakwĩrire atĩrĩrĩ, kuma Jeremia 15 rĩ, gĩthomo gĩgũthiĩ gĩcenjetie kĩa Jeremia, na ngwĩciria rĩu nĩ ũtaũkĩtwo. Haha rĩu Jeremia ũmenye ndarathaithwo. Ndiũĩ kana nĩ ũmenyaga nĩ harĩ hĩndĩ ĩkinyaga na nĩ harĩ level ũkinyaga wĩtĩkio-inĩ ũkaga gũthaithwo nĩ Ngai. Akona atĩrĩrĩ, mũndũ ũyũ rĩ, nĩ maitho matigĩtie kũhonoka. Mũndũ ũyũ rĩ, nĩ matũ matigĩtie kũhonoka. Nĩ ngũmũruta ũhoro wa kũigua, nĩ ngũmũruta ũhoro wa kuona, nĩgetha ataũkwo. Mũndũ ũyũ nĩ ngũmũruta ũhoro wa magũrũ, nĩ ngũmũruta ũhoro wa moko. Na Ngai nĩ ũyũ ũndũ ũmwe wa Ngai witũ ndanogagio nĩwe. Nĩ ũrĩ wamenya Ngai ndanogagio nĩwe? Nĩ ũrĩ wataũkwo atĩ Ngai ndanogagio nĩwe? Nĩ ũrĩ weciria atĩ Ngai ndanogagio nĩwe? Nĩ ũrĩ wamenya Ngai ndanogagio nĩwe? Na Ngai no akũrute kĩga kĩmwe agakũruta ũhoro wakĩo atekũnoga, kĩu kĩngĩ agakũruta ũhoro wakĩo atekũnoga, tondũ ndanogagio nĩwe. Bwana asifiwe sana. Ngai ndanogetio nĩwe na ndakanogio nĩwe. Ngai akanogio nĩ waganu ũrĩa wĩ thĩinĩ wa mũndũ kana ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, tondũ wagĩkanio ndũraigua na werwo ndũrerĩka. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo ũkĩra ũikũrũke ũkinye mũciĩ kwa mũmbi wa nyũngũ, na kũu nĩkuo ngakũiguithĩria ũhoro wakwa. Bwana asifiwe sana. Ũmenye chapter ĩno ĩ kũraihu mũno, ũngĩtara kuma harĩa twambĩrĩirie Jeremia 1 na rĩu haha rĩ, Ngai nĩ ataũkwo nĩ Jeremia ona ĩmwĩte. Bwana asifiwe sana. Ngai amwĩra ũkĩra Jeremia ũkinye mũciĩ wa mũmbi wa nyũngũ, na kũu nĩkuo ngũkũiguithĩria ũhoro. Ũguo ndarĩ araigua na ndarĩ aranogio nĩ Jeremia. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Nĩho ngũkũiguithĩria ũhoro wakwa, kũu nĩkuo ngakũiguithĩria ũhoro wakwa. Ngai ndaranogio nĩwe, na nĩ ũĩ ta rĩu iragithĩ ndũrehirie, tũkĩaria ma, iragithĩ ndũrekire ũndũ ũtekũgocithia Ngai. Ngai ndanairio ngoro nĩwe na ndananogio nĩwe, arairirio ngoro nĩ waganu ũcio, arairirio ngoro nĩ mehia macio. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ o hĩndĩ egũkinya agũkunye akwĩre ikũrũka wone ũrĩa ndaninire Sodomu na Gomora, rũthĩrĩria wone ũrĩa ndaitĩrĩirie bũrũri ũcio mwaki na ũbiriti nĩ tondũ wa waganu wa ihiko cia arũme kwa arũme. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta rĩu he mũtumia ũrĩa nyandĩkĩire message aranjĩra ũrĩa ara approach nĩ mũtumia mwenzake, na nĩwe ũmwandĩkĩte tondũ aroraga nyina, agakĩmwĩra rĩu rĩ, tondũ nĩ kwandĩkĩte wĩra rĩ, no nyende ndũgũ itũ nawe. Na arakĩmwĩra ndũgũ ya atumia gwa atumia ndĩkĩagĩrĩire. Aramũria kana nĩ mũhonoku, nĩ mũhonoki, aramwĩra biũ kwanja. Na ũthiaga kanitha kũ? Kanitha wakwa wĩ Kenya. Ta mũtumia ũcio aratheka aramwĩra Kenya, kanitha, ĩĩ. Na ũroneka wĩna confidence biũ. Niĩ ta itangĩkũbuta wĩra. Ndĩrahũrĩirwo thimũ ĩyo twarĩkia ira hwainĩ. Ta itangĩkũbuta wĩra, aramwĩra buta o rĩu nyinũke. Kwani kazi yako ndiye Mungu? Ama ndiragwĩtigĩra. Bwana asifiwe sana. Ihinda rĩa kũguoyohio no rĩgũkinya. Ihinda rĩa kũ-intimidatwo no rĩgũkinya. Na ihinda rĩaku rĩa kuorotwo no rĩgũkinya. Na rĩrĩ, Ngai ndanogetio nĩwe. Aramwĩrire tiga ũguo ngũthiĩ o rĩu. Rora mamu wanyu. Bwana asifiwe sana. Arakĩmwĩra no nyende wĩtĩkio ta ũcio waku. Mwĩkaga atĩa mũgakinya hau? Rĩu arakĩnyiha, arambĩrĩria kũmũhunjĩria na aramwĩra ũndũ ũcio Ngai ndawendete, na Ngai witũ nĩ Ngai mũtheru. Atĩ mũtumia ũcio aramwĩra nĩ ndaiguĩte ũndũ ta ũcio wa Ngai, atĩ nĩ aiguĩte. Rĩu aranjũragia atĩrĩ, mũndũ no akorwo nĩ gwĩtua atĩ aiguĩte once ũhoro wa Ngai, no ndacokire kũũigua rĩngĩ. Nĩ ũĩ hau ũrĩ nĩho ngurumo yaku ĩrĩ, nĩho kĩanda gĩaku kĩa mũmbi wa nyũngũ kĩrĩ. Ndũgathiĩ gwetha mũmbi wa nyũngũ kwa neighbor. Ngai egũkũruta na egũkũiguithia ũhoro wake wĩ hau ũrĩ. O hau ũrĩ nduka-inĩ ĩyo yaku ĩrĩ ya nguo, ĩrĩ ya matumbĩ, o hau ĩyo nĩyo ngurumo yaku rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩho Ngai egũkũrutĩra. Bwana asifiwe sana. Noho hegũka mũthuri akĩenda kũgũrĩra mũtumia wake nguo, wĩtĩkie nĩyo ngurumo yaku. Ngai akĩenda kũmenya kana wĩ mũmbĩku wega, akwĩre na nguo ĩno nĩ thaka, na ĩno rĩ no ĩigane my wife. Niĩ nĩ niĩ kũrathĩra my wife nguo ciothe. Onawe ũngĩtuĩka wakwa rĩ, rĩu we wĩ mwendia wa nguo rĩ, Selina Kanume rĩ, ingĩkũgũrĩra igĩrĩ. Ngurumo yaku ĩ hau. No ya Jeremia nĩ kwarahũrwo arahũrirwo, akĩrwo kĩra ũikũrũke ũthiĩ kwa mũmbi wa nyũngũ, tondũ kwĩna maũndũ ndĩrenda gũkũiguithĩria kuo niĩ ndĩ Jehova Ngai, ũkĩonaga na maitho. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ũkĩra ũikũrũke ũkinye mũciĩ wa mũmbi wa nyũngũ, na kũu nĩkuo ngũkũiguithĩria ũhoro wakwa. Kamũraini ga gatatũ, niĩ na niĩ ngĩgĩikũrũka ngĩthiĩ kwa mũmbi ũcio, na atĩrĩrĩ, ngĩmũkora akĩruta wĩra na ngari yake ya kũmba nyũngũ. Ndakorire mũndũ ũcio, ndakorirwo aikarĩte o ũguo atietereire Jeremia. Athiaga ona mbere na wĩra wake, ona ndamenyaga kana Jeremia kana nĩegũthiĩ kana ndegũthiĩ. Athiaga na mbere na kũruta wĩra na ngari ĩyo yake ya kũmba nyũngũ. Bwana asifiwe sana. Ndĩronire igeranio nyingĩ igũtũkora o harĩa tũrĩ, na ũhotani mũingĩ ũgũtũkora o harĩa tũrĩ. O hau ũrĩ noho kũgererio nĩ your son in law, o hau ũrĩ noho kũgererio nĩ your sister in law, o hau ũrĩ noho kũrakarĩrwo nĩ your sister, noho kũrakarĩrwo nĩ your brother, noho kũrakarĩrwo nĩ relatives yaku, noho gũkĩrĩrwo nĩ arata aku. O hau hau ũrĩ, ndũgecirie atĩ ũgũthiĩ kwa neighbor. We we wĩna handũ ha Ngai gũkũrutĩra na gũgũthomithĩria. Bwana asifiwe sana. Na rĩrĩ, kamũraini ga kana, hĩndĩ ĩrĩa nyũngũ ĩyo ombaga na rĩũmba rĩu yathũkire, o ĩkĩũmbwo na guoko gwake rĩ, agĩgĩcoka agĩthondeka nyũngũ ĩngĩ na rĩũmba oro rĩu, o ta ũrĩa mũmbi ũcio onire yagĩrĩire gũthondekwo. Bwana asifiwe sana. Ĩta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩ mũtumia ũrĩkũ ũtigaga kũmba mwana? Na ũnyite wega, mwana waku ona angĩhĩtia ihĩtia rĩrĩkũ rĩ, nĩrĩo ũnogagio nĩwe. Ndũrĩ hĩndĩ ũnogagio nĩwe. Ona warakara ũmũcokagia na njĩra kahora kahora. Ndahũthĩra mũtumia tondũ athuri rĩngĩ na rĩngĩ nĩ twĩtuaga twĩ hinya mũno. Nĩ mũtumia ũrĩkũ mũgĩ wĩtĩkagĩra kuona mwana wake akĩnyarirĩka? Ũthiaga ona wakora nĩ ahĩtĩtie rĩ, Bwana asifiwe sana, ũkamwarĩria, ũkamũmbũra ũrĩa ĩkũmbĩtwo. O rĩũmba rĩu rĩu rĩticenjagio, tondũ no mũmbi wa nyũngũ ndacenjirie rĩũmba. Ũkamũmba rĩngĩ, ũkamwĩra kababa, na nĩ ũgũtiga gũcoka kũnyua bangi, nĩ ũkweheria rĩũmba rĩa bangi thĩinĩ waku, nĩ ũkweheria rĩũmba rĩa ũmaraya thĩinĩ waku, nĩ ũkweheria rĩũmba rĩrĩ rĩa gayism thĩinĩ waku. Nĩ ũikũrũkagio ngurumo ĩruo nĩgetha ũmenye ciana ciaku ũrĩa itariĩ, nĩgetha ũmenye ciana ciaku ũrĩa ihana. Ngai akĩenda ũmbũre mwako ũrĩa wĩ thĩinĩ wao nĩgetha ũmbe mwako mwerũ thĩinĩ wa ciana ici. Mũndũ ũyũ ndatigithĩirie gũthiĩ na mbere na kũmba nyũngũ. Nake Jeremia ndaratiga kwĩrorera, akĩona rĩũmba rĩrĩa nĩ rĩharaganire, no o rĩũmba rĩu rĩu no rĩo rĩombwo nyũngũ ĩngĩ thaka na nyũngũ ĩngĩ njega. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. We nĩwe Ngai ehokeire maũndũ manene mũno. Ũguo no nginya maitho maku marutĩrwo wĩra nĩ Ngai, nĩgetha marũthĩrĩria mona gũkagĩa na ũrutani wa Ngai. We nĩwe Ngai ehokeire maũndũ manene, tondũ Ngai ndateaga andũ ake. Ona mangĩũmbwo, ona mangĩũmbũrwo ũrĩa mombirwo nĩ ngoma, Caitani amaharũke amombe ũrĩa arenda. Roho wa Ngai ndanogagio nĩ mũndũ na gũcaria mũndũ. Bwana asifiwe sana. Roho wa Ngai ndanogagio nĩ mũndũ, ariũ na arĩ ithe witũ. Kũruta mũndũ aca, nĩ ũgathomithio, ũkombwo, ũkomborwo rĩngĩ, ũkomborwo rĩngĩ na rĩngĩ, ũgacoka rĩu ũkambĩrĩria gũturwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maitho makona, matũ makaigua, mwĩrĩ ũyũ ũgatuĩka hekarũ ya Ngai na ũkagocithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Jeremia ndakararirie, kiugo kĩa Ngai kĩroiga agĩikũrũka, na nĩ maitho mathi kũhonokio, nĩ maitho mathi kũrutwo. Bwana asifiwe sana. Atĩ na rĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa nyũngũ ĩyo ombaga na rĩũmba rĩu yathũkire, o ĩkĩũmbwo na guoko gwake rĩ, agĩcoka agĩthondeka nyũngũ ĩngĩ na rĩũmba oro rĩu. Bwana asifiwe sana. Nĩ ira tũraragia na Reverend Rachel, ngĩmwĩra na tondũ mũndũ nĩ oimagaraga rĩ, ingĩgagũtigĩra kĩgongona gĩkĩ thiĩ ngambĩrĩrie kĩngĩ rĩ, mũndũ ndaingatagwo kanitha. Tũraria ũhoro ũcio mũno, mũndũ ndaingatagwo kanitha, mũndũ ndarũgamagio kanitha. Tigana na ndini iria ihingaga andũ mĩeri 3, ũcio nĩ watho wao. Na tũratheka mũno, he karĩo kanyamũ korire, kanyamũ o ũguo gakĩũra kanitha, kĩhunjio gĩkĩagĩra mũno. Ũrĩa wakwaĩte agĩgacokia. Rĩu tũrathekaga nĩ kanjĩraga atĩrĩ, na rĩu tondũ ũrĩa wanjĩrire ndikanaingate rĩ, ũrĩa woete ndona nĩ acokia, ndĩmuonaga akinyaga kanitha tene. Ũcio nĩguo wĩra, ũcio nĩguo wĩra, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ kwĩrĩgĩte kũra indo nyingĩ mũno kũrĩa njatha-inĩ, no arĩa maraiya rĩ marĩ o hau, ndũngĩmwĩra thiĩ. Mũndũ arutaga na magũrũ make kahora. Kanitha wa Ngai wanahingũra mũrango nĩ wa andũ arĩa ehia. Ndũkanecirie wahingũrĩra kanitha andũ arĩa thingu. Bwana asifiwe sana. No kĩgongona kĩrĩa kĩratũrĩithia nĩ gĩa ũthingu, nĩ kĩa ũhotani wa Ngai. Ũkona mũndũ nĩ akũiya biũ na nĩ akũiya. Bwana asifiwe sana. Na ũkona nĩ aiya, no ndũnamwĩra athiĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũgakirĩrĩria, ũkera Ngai nĩ thengio, tondũ wambĩte ona niĩ kũniwon, ndikanagũtheruo totia. Maitho rĩ magaikũrũkio kwa mũmbi wa nyũngũ, ũkamba ũkona mwana waku wa kĩroho agĩka kĩũndũ ũkamaka, ũgacoka ũkaririkana, oh, Nĩ Jeremia ndĩ rebo-inĩ ya Jeremia 18 ndĩ rebo-inĩ ya kũrutwo ũhoro wa maitho kuona atĩ ti itherũ rĩũmba rĩrĩa rĩtiuma na nyũngũ njega no o rĩũmba rĩu o moko macio nomo matũma nyũngũ ĩyo yagĩre. Mwene rĩũmba na mwene ngari ĩyo ya gũthondeka rĩũmba kana nyũngũ ndathire gwetha rĩũmba rĩngĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ ũrĩ handũ ũgeragĩrio gacĩra gaceke ona nĩ mwana waku akĩroho na no cio rĩ arenda kũng'aũrania, arenda kũnina wĩra wa Ngai. Ũgacokio Jeremia 18 rĩũmba rĩrĩ rĩrĩ rĩ nĩrĩo rĩgũtũma ũkaheo muoyo nĩ ũndũ wa gũkirĩrĩria. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nĩ tũranyitanĩra andũ a Ngai. Ndũrabatara gũikũrũka kwa mũmbi wa nyũngũ, ũrabatara kũrora mwana mwena wa ũrĩo na mwena wa ũmotho, mbere na thutha, ũkamenya rĩrĩ nĩrĩo rĩũmba rĩombũrwo nĩ ũrĩa mũũru. Arĩũmba arĩkĩra roho wa ũici thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, na mũndũ ũcio akaroka tene na akambĩrĩria kũina rwĩmbo, ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga ũrĩ Ngai. Rũthiaga atĩa? Bwana asifiwe sana. Ndũrabatara gũthi kwa neighbor e hau, mũgaragaria wa rĩũmba arĩ hau, ũturagwo biũ nĩ mwana waku, ũkarakara biũ na ũkaigua ĩhĩ mwana ũcio nĩ ahĩtĩria, ũgacoka rũciũ ũkahurũka ona mũkambia gũtheka. Agakwĩra mami ni shetani alikuwa ameniingilia, sasa utafanya? Bwana asifiwe sana. Ũhoro wa ũmbi wa nyũngũ tũtikae kũũkua ũrĩa twanamenyera. Ta menya kana wĩ mũmbĩku we thĩinĩ waku, nĩgetha maitho maku maikũrũkio ngurumo, mahingũrwo mambe mone tĩri ndũnacenjia, rĩũmba rĩtinacenjia, ngari ya kũmba ndĩnacenjia, ona mũmbi ndanacenjia. Ngai witũ nĩ arĩ tha, ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ nĩ arĩ hinya. Jeremia akĩrwo aikũrũke athiĩ akaiguithĩrie ũhoro kũu kwa mũmbi ũcio wa nyũngũ arorete ũguo, nake agĩathĩka na akĩigua mũgambo wa Ngai. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ, wĩrĩgĩte kuohera mwana waku rĩ, wĩrĩgĩte kuohera your sister rĩ, wĩrĩgĩte kuohera your brother rĩ, wĩrĩgĩte kuohera mũrataguo rĩ, githĩ ndũtũraga ũmũkuĩte? Nĩ ũmbi wa roho mũũru waingĩrire thĩinĩ wake nĩgetha akũhĩtĩrie. Mũmbũre ũmũmbe rĩngĩ, no mwĩre mwarĩ wa ithe witũ rũgendo rũrũ tũrathiĩ nĩ rũkuhĩ, yes, nĩ rũkuhĩ mũno, rũrabatara andũ maiguane. Nĩ ndakorire mũtumia ũmwe ũĩ kũrumana mũno akĩruma sister yake na brother yake, na nĩ mũkaria marumanagĩria rĩ hamwe na brother yake na sister yake, mararumĩrwo kiugo kanitha, kiugo wĩra wa Ngai. Makĩmwĩra wona warĩkia kũrumana ũke tũhoe. Ngĩmũria atĩ wona warĩkia kũrumana rĩ ũke tũhoe tũcokerie Ngai ngatho. Bwana asifiwe sana. Ngĩmaka, ndeciragia nĩ gwĩtua mũthuri ũcio aretua, ndeciragia nĩ gwĩtua mũtumia ũcio aretua, no ngĩkora ũguo nĩguo kũrĩ. Ndĩrakũhe ũhoro wa haha Ting'ang'a. Ũkĩringa ting'ang'o ũrorete handũ hetagwo Ikinu. Bwana asifiwe sana. Na marĩkia tondũ harĩ o kaũndũ ndagĩthiĩte gwĩka no nginya ingĩagĩetereire ngĩkora rĩrĩ irumi ci igũrũ. Akĩnjĩra ndaimono nĩ ikũmenyaga nĩ ũroka na no nginya ingĩendire gũtũthũkia ngoro. Na rĩu ithuĩ rĩ nĩ ũtũrutĩte na nĩ ũtũthomithĩtie. Na ndakwĩra sister ĩyo yake yarumanaga arĩkia kũrumana no athire na agĩũka brother yake akĩhoithia sister yake akĩhoithia. Rĩu niĩ ona nĩ ndetigagĩra ngarigwo atĩrĩrĩ, ĩ rĩu ciugo icio njiguire rĩ ngũcigĩrĩra ha? Brother yake brother ĩyo ĩkĩmenya nĩ ndĩrathangania kĩma ciugo icio nĩ cia gũkũ bishop, nĩ cia gũkũ mũciĩ ũyũ. Ngĩona wĩtĩkio mũnene tũgĩkĩhoya no ndacokire ngĩkĩaria na sister yake akĩnjĩra nĩ caitani ũkũnyingĩrĩire. Akĩnjĩra ũyũ caitani amũikagĩrĩra rĩngĩ mũico wa mweri gatagatĩ-inĩ, Bwana asifiwe, ka mweri, na nĩ ahonokire. Oigaga niĩ ndahonokire nĩ tondũ wa brother yakwa na sister yakwa ngĩeherio irumi-inĩ tondũ wa kuona ona ndamekania ũrĩ gũtirĩ ũndũ manjĩkaga. Korwo nĩwe githĩ ti kuoya banga. Ĩ nĩ mũĩ kũrĩ andũ akũre, kũrĩ andũ ahonokie biũ nĩ thakame ya Jesu Kristo nĩ ĩrutĩte wĩra. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ĩno thakame nĩ ĩthambagia na ĩgatheria. Bwana asifiwe sana. Rĩũmba rĩu ũkona nĩ rĩombũrwo rĩarutwo irumi-inĩ. No nokaga monthly prayers agaconoka akarĩra kanjĩra rĩu maiguire ngĩrumana nĩkĩ. Ngĩmwĩra ũhoro ũcio wathirire. Ngĩmwĩra we nawe wakĩrumanaga tene mũndũ ndagĩetagĩra gũkĩa kĩĩ. Thaa ithatũ nĩ thaa cia kũruma mũndũ cia rũcinĩ tondũ ndarokete tene. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũmbi ũcio wĩ thĩiniĩ wa mwana ũcio waku wĩna hinya wa kũũmbũra. Ndũgakue ũndũ ona ũrĩkũ. To Jeremia onire na maitho make rĩrĩ nĩ rĩũmba nĩ rĩathũka, rĩrĩ rĩũmba rĩathũka. Eciragia rĩkwamba rĩigwo kando, rĩũmba rĩrĩ rĩathũka rĩoywo rĩngĩ rĩũmbwo nyũngũ njega. O rĩu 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 rĩ no rĩo o moko macio macio rĩ nomo Ngai ahũthĩrire. O rĩũmba rĩu tĩri ũcio norĩo Ngai ahũthĩrire. O ngari ĩyo ona ndĩogokirio atĩ gũtuĩke nĩ ngari ĩgũikarĩte ũru, anga nĩ kĩgera gĩtegũthiũrũrũkaga, anga gĩtiuma na oiro, anga cuma ĩno ya gũthiũrũrũkia kĩgera gĩkĩ kĩa rĩũmba nĩ ĩtuĩkire. Aca. Bwana asifiwe sana. No erirwo ikũrũka ngũiguithĩrie, ngakũiguithĩrie ũhoro wakwa kũu kwa mũmbi ũcio wa nyũngũ. Kwĩ maũndũ mangĩ Ngai arenda tũthome tũkĩonaga me hau haitũ. Ĩ nĩ ũĩ nĩ ũrutagwo kana wĩ mũkirĩrĩria rĩmwe na mũtumia ũcio waku, nĩ ũrutagwo kana wĩ mũkirĩrĩria rĩmwe na mũthuri ũcio waku, na nĩ ũĩ nĩ ũgeragio na ciana ũrorwo kana nĩ ũkũhotana, na we rĩ nĩ ũhotanĩte thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ ũroragwo kana nĩ ũkũhotana na ciana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũroragwo kana nĩ ũkũhotana na mũirĩtu ũcio waku, mwanake ũcio waku, twana twaku tũrĩa tũnini. Bwana asifiwe sana. Your sister ona nĩ ũroragwo kana nĩ ũkũhotana nĩ tondũ wa your uncle, your aunt. Tiga gũtinda ũtitikanĩtie maũndũ makuirwo mũtharaba-inĩ. Na rĩrĩa ũrakarĩte ndũkahiũhe kwaria, na rĩrĩa ũkenete ndũkahiũhe kwaria. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arokũhe ũũgĩ na Ngai arokũhe ũmenyo, na maũndũ mothe mekũhotekeka nĩ tondũ wa Ngai. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũraini ga gatano. Hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩgĩkĩnginyĩrĩra ngĩũrio ũũ, kĩũria rĩ, githĩ ti kĩgeranio? Kana kĩũria ti kĩgeranio? Kĩũria nĩ kĩgeranio. Hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩũrio ũũ, atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, githĩ ndingĩkĩmwĩka o ta mũũmbi ũcio? Githĩ ndingĩkĩmwĩka o ta mũũmbi ũcio? Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa rĩũmba rĩu rĩonagwo rĩtariĩ rĩ guoko-inĩ kwa mũũmbi-rĩ, ũguo noguo na inyuĩ muonagwo mũhaana mwĩ moko-inĩ makwa, inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Ũririkane kwĩ hĩndĩ Musa anogetio nĩ Isiraeli, akĩra Ngai, niĩ ti niĩ ndatũmĩte andũ aya magĩo mahu maciarwo. Hĩndĩ ĩyo yarĩ hĩndĩ ya Musa, hĩndĩ ya Ngai ĩgĩkinya, Musa, niĩ no nini andũ aya na thondeke angĩ. Musa akĩmwĩra atĩrĩrĩ, wamanina-rĩ, ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ iriugaga ndũrĩ ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩona ĩĩ na nĩguo, macio nĩ mathaithana magũthaithanĩrĩra kĩrĩndĩ. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndakĩrĩ na hinya wa kũmbũra ũmbi ũrĩa ũmbĩte thĩinĩ wa Isiraeli? Nĩkĩo mũndũ ũgwĩtwo Jeremia ararutwo nyũmba akerwo harũrũka kĩanda kũrĩa ngurumo kwa mũmbi wa nyũngũ. Ngakũiguithĩria ũhoro wakwa kũu, ngakũrutĩria ũhoro wakwa kũu, atĩ na kũu nĩkuo ngakũiguithĩria ũhoro wakwa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩra ngĩũrio ũũ, rĩu nĩ kĩũrio rio, atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, githĩ ndingĩkĩmwĩka o ta mũũmbi ũcio? Githĩ ndingĩkĩmwĩka o ta mũũmbi ũcio? Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Ngai no atuĩke ũrĩa wothe ekwenda, tondũ nĩwe mwene hinya na nĩwe mwene ũhoti. Ngai ũyũ nĩwe mwĩhokeku, Ngai ũyũ nĩwe mũthingu. Ĩ nĩ ũĩ, onawe rĩũmba rĩaku nĩ rĩahĩtanĩte. Twaragia ũhoro wa rĩũmba rĩrĩ, ũkariganĩrwo nawe rĩũmba rĩaku nĩ rĩahĩtanĩte. Nĩ Ngai warĩũmbire rĩngĩ, warĩcokirie raini. Ta tara gacĩra karĩa wagereire, ũnjĩre rĩu kangĩkumĩrĩirie kũ. Ta tara tũmaũndũ tũrĩa wekaga, ũnjĩre rĩu tũngĩkumĩrĩirie kũ. Tamba ũtige kuorota kĩhuti kĩa ritho rĩa kĩhuti kĩrĩa kĩ ritho rĩa mũrũ wa nyũkwa, torota kĩhuti kĩrĩa kĩ ritho rĩaku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Ĩ nĩ ũyũ nawe nĩ kũmbũrwo wombũrirwo, ũkĩũmbwo rĩngĩ na ũmbi wa Roho Mũtheru, na ũmbi wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kaĩ kwĩ mũndũ warĩ mũũru tawe? We akĩrĩ Ngai ũgũkindĩrĩtie, githĩ ndwĩũĩ? Bwana asifiwe sana. Ndũkĩmenye na wĩtaũkwo na ũmenye atĩrĩrĩ, hĩ, ona niĩ nĩ kũmbwo ndombirwo rĩngĩ. Niĩ atĩ nĩ niĩ itarakaraga, atĩ nĩ niĩ itanyuaga njohi, atĩ nĩ niĩ itekaga maũndũ moru, atĩ nĩ niĩ itarakaraga, nĩ niĩ itarumanaga, atĩ nĩ niĩ itacenjanagia arũme na atumia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũmbwo wombirwo rĩngĩ na we wĩ mũmbe rĩngĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Tamba ũrore ũmbi waku ũrĩa wombĩtwo. Na ũrĩa watariĩ. Nĩkĩ kĩu gĩakũgiaga ũkagonyoka ta nyũngũ ici cia mũmbi wa nyũngũ, ũkaregenyũka ĩ? We rũcinĩ wĩna gĩthuri kĩa kuoha njuĩrĩ, hwainĩ wĩna gĩthuri gĩa kũrĩha nyũmba, rũciũ wĩna gĩthuri kĩa nyama. Nĩ kũmbwo ũmbĩtwo nawe ũkombĩka. Ona niĩ nĩ gũturwo ndurĩtwo na ngaturĩka, nĩ kũmbwo nyũmbĩtwo na ngombĩka. Ariũ na arĩ ithe witũ, Bwana asifiwe sana. Tareke twambe tũtigane na ũcio ĩ wa kũrĩa ũrĩa maragiana na Jeremia ĩ, wambe wĩcirie ũhoro wa ũtũũro waku. Moko macio rĩ nĩ maikaraga mataiyĩte. Githĩ to mo mendagia indo cia magendo? Githĩ rĩu ti kũmbũrwo wombũrirwo? Ũrutaga wĩra mwega. Bwana asifiwe sana. Githĩ moko macio to mo mahũraga cũcũ ũcio ũroraga na makamũkunya? Githĩ timo matigire magĩtuĩka ma kũmũhoyagĩra na ma kũmũrathima? Githĩ kanua kau toko karagia ũru? Kanua kau gakĩũmbũrirwo gakĩũmbwo rĩngĩ. Bwana asifiwe sana. Kanua gaku kombũrirwo gakĩũmbwo rĩngĩ, rĩu gakĩeherio irumi. Karagia cia mwathani na gakĩgĩa na rwĩmbo atĩ ndiũĩ ũndũ ũngĩ niĩ njũĩ o ũguo. Mwathani arogocwo. Ĩ nĩwe we, nĩwe we ũhĩtũkagwo nĩ maũndũ mamwe ũrorete ũguo ũkoiga na kaĩ ti itherũ Jesu nĩ angũrire. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ĩ nĩ ũmenyaga onawe nĩ kũmbwo ũmbĩtwo rĩngĩ. Nĩ ũmenyaga mũmbi wa nyũngũ ndanogetio nĩwe. Bwana asifiwe sana. Githĩ ti kũmbwo ũmbĩtwo rĩngĩ mũno na mwarĩ wa ithe witũ? Githĩ ti kũmbwo ũmbĩtwo rĩngĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai? Kaĩ kwĩ mũndũ warĩ mũceri tawe? Ai, kwanja gũtakĩrĩ mũndũ warĩ mũcori tawe? We wĩ mũcori, we warĩ mũcori. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũhe hinya. Githĩ onawe ti kũmbũrwo ũmbũrĩtwo ũkombwo rĩngĩ? Ingĩra andũ mandĩke tũmawathe twao haha rĩ, tũmaũndũ tũrĩa maneka rĩ, ai, nĩ kũmaka ũngĩmaka. No nĩ kũrĩ hinya ũmbũraga ũkomba rĩngĩ. No ũcio nĩguo ũhũthĩkĩte igũrũ rĩaku. Ũcio nĩguo ũhũthĩkĩte igũrũ rĩa mũtũrĩre waku. Menya onawe ndwarĩ mwega. Ngai akĩra Jeremia, ikũrũka na kũu nĩkuo ngakũiguithĩria ũhoro wakwa. Jeremia nake akĩhingũka maitho akĩũrio kĩũria, githĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli ndingĩkĩmwĩka o ta ũguo mũmbi wa nyũngũ arekania rĩũmba rĩu rĩake? Tondũ Ngai ũyũ nĩ mwene ũhoti. Bwana asifiwe sana. Githĩ ndingĩmwĩka o ũguo ariũ na arĩ ithe witũ? Ũkĩroraga nĩ ũrĩ wamenya kwĩ mũndũ ũmbaga, ũkamwĩta mũgaikara nake, ũkamũthomithia wĩra wa kwendia matirio, ũkamũthomithia wĩra wa kwendia cuma, ũkamũthomithia wĩra wa kwendia rangi, ũkamũthomithia wĩra wa kwendia sausage mũkĩrĩaga, ũkamũthomithia wĩra wa kwendia mĩgate. Bwana asifiwe. Ũkamũmba no koigaga na ng'ania, ĩ nĩũĩ ndoĩ kwendio nakĩ, nĩũĩ ona ndoĩ kwaria na customer. Ũkĩingĩria ũmbi wa biacara thĩinĩ wake, rũciũ akaroka tene agoka akaiga hau next to you. Bwana asifiwe sana. Agĩkũroraga ũguo na arenda gũthiĩ na customer ciaku. Bwana asifiwe sana. No nĩwe mũrutĩire wĩra, ndũkaire ngoro. Gĩtina gĩtibuthaga gĩtabuthĩtio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. We ndũngĩhuka na ndũngĩthira. Rĩu mũndũ ira ũrandĩkĩte agatuĩka competitor waku. He mũndũ ũranjĩraga andĩkĩte mũndũ wĩra wa 7,000 gwake mũciĩ. Na nĩoĩ anjĩrire nĩ njũĩ Ngai nĩ arathimaga. Oimĩrire ũguo na 7,000. Akiumĩra nacio. Kĩambia kwendia itũngũrũ, kĩambia kwendia. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, ena rori ciake 4 cia kwendia itũngũrũ. Rĩu anjĩra niĩ ngenaga ndona mwanake ũrĩa. Tondũ niĩ ti itũngũrũ ndakĩendagia na ndamwandĩkĩte wĩra wa shamba boy. Bwana asifiwe sana. Ũkĩhũthĩka nĩ Ngai kũmũhe wĩra wa mĩeri ĩno, one 14,000 oimĩre gĩthaka. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai akiuga atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, githĩ ndingĩkĩmwĩka o ta mũmbi ũcio? Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa rĩũmba rĩu rĩonagwo rĩtariĩ, rĩonagwo rĩtariĩ guoko-inĩ kwa mũmbi-rĩ, ũguo noguo na inyuĩ muonagwo mũhana mwĩ moko-inĩ makwa, inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli. Ũguo twĩ moko-inĩ ma Ngai rĩ, tũtirĩ tũrombĩka. Haleluya. Twĩ moko-inĩ ma Ngai rĩ, tũtirĩ tũratuĩka akamĩrikĩku kũna. Twĩ moko-inĩ ma Ngai rĩ, tũtirĩ tũrahotanĩrwo. No tondũ twĩ moko-inĩ ma mwene ithuĩ, Ngai ũyũ nĩ egũtũhotanĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ twĩ moko-inĩ ma mwene ũhoti, Ngai ũyũ nĩ egũtũhotanĩra. Ngai arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai arotũhotanĩra ariũ na arĩ ithe witũ. Mwene ũhoti arokũiguĩrĩra tha. Ũrokorwo wĩ moko-inĩ ma mwene hinya. Wathiĩ kuma nja agakũmba rĩngĩ. Wathiĩ gũthũka agagũthondeka. Wathiĩ kũharagana agagũcokanĩrĩria. Tondũ nĩ Ngai. Rekei twĩtĩkĩre kũgwa moko-inĩ ma Ngai. Daudi akiuga nderirĩria kũgwa moko-inĩ ma Ngai ũyũ, tondũ ingĩgwa moko-inĩ ma andũ nĩ thĩna. No ingĩgwa moko-inĩ ma Ngai nĩ marĩ tha. Ona nyũmbũrĩtwo na nyũmbĩtwo ũru, moko maya nĩ mekũnyũmba wega. Bwana asifiwe sana. Tũrerirĩria kũgwa moko-inĩ ma Ngai nĩgetha ũmbi witũ ũgacĩrĩke wega. Ndũgakue ngoro nĩ thĩna ũcio ũragerera thĩinĩ waguo, kana ruo rũu ũragerera thĩinĩ waruo. Ngai nĩ egũkũmbĩra mũtũrĩre ũngĩ mwerũ wa gũgũkuhĩrĩria na wa gũkũiga moko-inĩ make. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Menya wĩ guoko-inĩ kwa Ngai tondũ wĩ Mũisiraeli. Menya wĩ guoko-inĩ kwa Ngai tondũ Ngai ũyũ nĩ mwene ũhoti. Na ũtaũkwo na ũmenye, wathiĩ kũregenyũka, Ngai agagũcokia raini. Woima ume wega-inĩ wa Ngai tondũ wĩ moko-inĩ ma Ngai, Ngai agakwĩra mwana wakwa ũmĩrĩria. Kĩgeranio gĩgoka ta gĩkĩ gĩokire kĩa Jeremia. Hĩndĩ ĩyo ndũmĩrĩri ya Jehova ĩkĩnginyĩrĩra ngĩũrio ũũ, ũrio kĩũria. Kĩũria kĩrĩa worio, Bwana asifiwe sana, nĩ kĩgeranio. Kũrĩ ũingĩragio kĩgeranio-inĩ kĩa mũrimũ. Menya wĩ kĩgeranio-inĩ kĩa mũrimũ. No kena na ũcanjamũke nĩ gũkorwo wĩ moko-inĩ ma mũkũmbi. Nĩ kũrĩ wĩ kĩũria-inĩ na wĩ kĩgeranio-inĩ kĩa maũndũ matiganĩte. Kena na ũcanjamũke nĩ tondũ wĩ kĩgeranio-inĩ kĩa Ngai na wĩ moko-inĩ ma Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Na hinya wa Ngai ũrokorwo ũrĩ igũrũ ritũ. Rũcinĩ rũrũ mathaa-inĩ maya na ndagĩka-inĩ ĩno Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai ũyũ araũthamaka igũrũ rĩa thĩna ũrĩa wĩnaguo, no thĩna ũcio ndũgakũmbũre ume wega-inĩ wa Ngai. Reke ũkorwo wĩ wa gũkũmba wega, ũrũgame wega kiugo-inĩ kĩa Ngai. Nyũngũ ona yathũka, mũmbi wa nyũngũ ndanegenire, mũmbi wa nyũngũ ndarakarire, nĩamenyire nĩ nyũngũ yathũka. Ĩĩ, wathani wayo wĩ moko-inĩ makwa, hinya wa nyũngũ ĩno wĩ moko-inĩ makwa, no ngũmĩũmba rĩngĩ. Mwathani arokũiguĩrĩra tha, na Ngai arokũtũgĩria na agwĩke maũndũ mega, na Ngai arotwarana hamwe nawe maũndũ-inĩ maku mothe, tondũ we wĩ mũthure na wĩ mwamũre. Ĩtĩkĩra kũgwa moko-inĩ ma Ngai ũyũ ũrĩ ũhoti, Ngai ũyũ ũtacenjagia na Ngai ũyũ ũtagarũrũkaga, Ngai ũyũ ũiyũrĩtwo nĩ tha, Ngai ũyũ ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai akũhe gĩkeno. He maũndũ makũrakaragio koima ũmbi-inĩ wa Ngai. He maũndũ makũragaga ngoro, ũkaria ũru ũgakora nĩ umire ũmbi-inĩ wa Ngai. Ndũgetĩkĩre kuma ũmbi-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa marakara. Ndũgetĩkĩre kuma ũmbi-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa gwĩcokia, nĩ tondũ wa mĩrimũ na nditi na mathĩna. Ndũkae kuma ũmbi-inĩ wa Ngai nĩ tondũ wa maruo. Bwana asifiwe sana. Na mathĩna marĩa makũrigicĩirie, menya atĩrĩrĩ, nĩ ũnyitĩtwo nĩ Ngai wĩ moko-inĩ make, tondũ nĩguo erire Musa. Ngũrie kĩũria, mũndũ ũgwĩtwo Jeremia, atĩrĩrĩ, inyuĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli, githĩ ndingĩkĩmwĩka o ta mũmbi ũcio, o ta mũmbi ũcio? Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa rĩũmba rĩu rĩonagwo rĩtariĩ rĩ guoko-inĩ kwa mũmbi-rĩ, ũguo noguo na inyuĩ. Hau nĩho ndĩrenda tũnyite mũno, atĩ ũguo noguo na inyuĩ muonagwo mũhana mwĩhoko, muonagwo mũhana mwĩ moko-inĩ makwa nĩ andũ a nyũmba ya Isiraeli. Ũguo kwĩ hĩndĩ ona tuonagwo tũhana gĩko, nĩ kwĩhaka gĩko hekarũ-inĩ ĩno ya Ngai nĩ tondũ wa mawĩhia na mawaganu. Ngai tũkoragwo tũrĩ o moko-inĩ maku, tũgitĩre tũtigakue premature death nĩ tondũ wa mawaganu maitũ. Ngai tũrekere, twĩ moko-inĩ ma Ngai. Ũguo nĩkĩo tũthiaga kũrumana, ũkemenya na ũgetaũkwo ũkaigua na nĩ ndahĩtia, ndikũbatiĩ kũrumana ũguo, ndikũbatiĩ kwaria mĩario ya ũrimũ ũũ, tondũ ũrĩ o moko-inĩ ma Ngai agagũcokia raini, agakwĩra we mũndũ ndarakaraga ũguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na by the way, ndũkanone ta ũtigĩtwo thutha, ndũkanone ta ũtigĩtwo thutha, tondũ ũngĩteng'erania na mahinda, ũgũteng'erania na mahinda mene, na ũgũkua mahinda mene maku mambaga kũigwo pending. Na nĩkĩo waigua mũgĩkũyũ he andũ oigaga atĩ na tũtikũhũthĩra thimũ ciake, ti ũngĩaga kũhũra mbira wĩ kĩhĩrĩ nĩ ũkahũra wĩ guka. Ndiũĩ kana nĩ wanaigua ũguo. Ũngĩaga kũhũra mbanya wĩ kairĩtu kanini rĩ, Mary Ndirango rĩ, nĩ ũkahũra wĩ mũkũrũ. Tondũ nĩ tũrathiĩ tũkaga ũgĩ wa maũndũ na ũmenyo, tũgateng'era kũrĩ Ngai, na twateng'era kũrĩ Ngai nĩho tũkaga tũkafail. No ũngĩtwarana na Ngai ũthiaga kahora kahora, ona ndwĩgũmagĩra. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ndwĩgũmagĩra. Menya wĩ moko-inĩ ma Ngai, ĩtĩkĩra gũtwaranwo nawe nĩ Ngai, ĩtĩkĩra kumĩrania ngoro na Ngai, ĩtĩkĩra gũkorwo wĩ Mũisiraeli moko-inĩ ma Ngai, tondũ Ngai ũyũ no arĩtigĩrĩra nĩ woimĩra. Ngai ũyũ no egũtigĩrĩra nĩ agũtoranĩria. Na tondũ twĩ moko-inĩ maku Ngai, tũhana Isiraeli, tũtigithũkanie na ikuũ ici, tũtigithũkanie na ruo rũrũ, tũtigithũkanie na mathĩna maya. Ngai akoretwo agĩthomithia mũno ũhoro wa ndigano cia ruo. Ngeciragia nĩ divorce letter. Ngonio nĩ wona acio nĩ matigana, nĩ wona acio nĩ matigana. Ngĩthaitha Ngai ũgekora nĩ ũratigana nginya na ngurubu ĩrĩa mũhoyaga nayo, ũgekora nginya nĩ harutwo mũndũ woro-inĩ agathiĩ agathira. Ngai nĩ atũthambie na atũtherie na atũmbe rĩngĩ. Nĩ tũĩ nĩ tũhĩtĩirie Ngai, Ngai atũmbe rĩngĩ. Ngĩciria nĩ divorce, ngĩambĩrĩria kuga ndarũgama na ihiko. Mwathani Ngai nĩwe warĩtie ũhoro wa ihiko, ngĩrwo gĩthirĩ gĩthirĩ. Bwana asifiwe sana. Ngĩmaka mũno. Ũririkane ona rĩrĩa Ngai aranjarĩria ndĩciragia ta mũndũ, ndũkariganĩrwo ndĩ mũndũ, ndũkarigwo niĩ ona ndĩ mawĩhia maingĩ na mawathe maingĩ ona gũkĩra mũndũ ũgwĩtwo Jeremia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũigua tha. Ngai akĩndehera ũhoro wa ndigano, ngĩrwo ĩno nĩ ndigano ĩrorete kũrekererio thĩ tondũ mĩciĩ nĩ yaganĩte. Mũtumia arahũra ũmaraya mũthenya, ũtukũ agacoka kwa mũrũme. Mũndũrũme arahũra ũmaraya mũthenya, hwainĩ akinyaga tene na nyeni na mboga na nyama. Nĩ ngũrekereria roho wa ndigano. Ngĩambĩrĩria kwĩra Ngai, we nĩwe ũthũire ndigano, we kwanja rĩ ndũngĩrehe ndigano tondũ nĩ ũthũire ndigano. Kĩnjĩra nĩ ya gĩkuũ, ti ũguo ũreciria. Anĩrĩra na wĩre andũ aya metĩkĩre kũmbwo rĩngĩ, metĩkĩre kwĩigua na kwĩmenya na gwĩtaũkwo. Nĩ ũgwati ũgĩtigithũkanio na your brother in law wendete, your son in law wendete, nĩ tondũ wa waganu. Aciari nĩ macaĩte nĩ ciana ciao gũkua, no tũtiramenyete nĩ ndigano ĩho ĩrekereirio nĩ Ngai, ndigano ya ruo, divorce ya ruo, tiga ĩno tũĩ yarĩtie ũhoro wayo nĩ maandĩko. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ningĩ ruo Ngai arogũtigithũkania nayo. Ta njĩra ũkĩeherio kana ngĩeherio nĩ tondũ wa marakara mei ma Jehova. Ngai tũiguĩrĩre tha, Ngai tũririkane no tũhotanĩre. Rekei twĩtĩkĩre kũigua mũgambo wa Ngai ũrĩa ũtariĩ. Rekei twĩtĩkĩre kũigua kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ, kĩrĩa gũtarĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Mwathani arogocwo mũno. Bwana asifiwe sana. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Nĩ ũhoro wĩ ruo na ũhoro mũhithe mũno. Ta njĩra, athuri a rika rĩaku rĩ, ũiguĩte igana makuithĩtie aka a ariũ ao, ũiguĩte igana makuithĩtie ariũ ao. Ndiroĩ nĩ ndigano Ngai arekereirie. Ndireciragia Ngai aranjarĩria ũhoro wa ndigano ya mũthuri na mũtumia, no Ngai araria ũhoro wa gĩkuũ kĩruo, gĩkuũ gĩ thĩna, ariũ na arĩ ithe witũ. No twathaitha Ngai twĩtĩkĩre kũmbwo rĩngĩ, ũmbi wa Ngai nĩ ũgũtwarana hamwe na ithuĩ, na twetĩkĩra kũgwa moko-inĩ ma Ngai, Ngai nĩ egũtũiguĩrĩra tha. Mwathani arogocwo. Ũreciria nĩ airĩtu aigana makuithĩtie athuri ao marĩ anyinyi mena kana kamwe kana twĩrĩ? Ũreciria rũu nĩ ruo rũhana atĩa? Mũtumia akĩrĩra nĩ akuithia mũthuri, mũciari ararĩra nĩ akuithia mwana wa mwanake. Kĩrĩro kĩ handũ hothe. Aciari a mũtumia no mararĩra nĩ tondũ mũirĩtu wao nĩ arakuithirie mũthuri, na nĩguo maronete ikarĩte wega. Kĩrĩro gĩkaingĩha. Rĩrĩa Ngai aranguũrĩirie roho ũcio wĩkuo na nĩ ũkwarahũka rĩngĩ, nĩ ihinda rĩa gũthaithana ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa kwĩigua na gũthaitha Ngai athaithĩke. Bwana asifiwe sana. Na magongona mothe ma mĩthemba yothe, ma thĩnjo cia mĩthemba yothe, nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai, nĩgetha ũndũ ũyũ Ngai witũ atũririkane igũrũ rĩaguo. Ngai nĩ aragia na akaguũria maũndũ maingĩ mũno mangĩona ndoraga ũguo ngaigua tha. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha mũno. Nĩ twanyitanĩra ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa mũndũ kwĩmenya. Rĩrĩ ti ihinda rĩa kũnjĩra bishop nĩ ũndathimire na kiugo kĩu ũkwaragia nĩ gĩakwa. Ndakwĩra kĩ haha ngoro-inĩ. Nĩ ihinda rĩa gwĩka gĩko waigua mũgambo. Bwana asifiwe sana. Nĩ ihinda rĩa gũkinyũkia makinya waigua mũgambo. Na wĩyũrie nĩkĩ gĩatũma njigue. Na ũmũthĩ kwanja ngugĩte ndikwenda kũmũthikĩrĩria. Ũmũthĩ ngugĩte ndikwenda kũmũigua, nĩkĩ gĩatũma njigue ũhoro ũyũ? Ĩni, tondũ nĩ ũrendwo wĩmenye na wĩtaũkwo. Nĩ ũrendwo wĩmenye na ũikare wĩiguĩte. Na wĩtĩkie wĩ moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ ũhoti. Wĩ moko-inĩ ma Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Tondũ aroiga Isiraeli rĩ moko-inĩ make. Githĩ to eke narĩo o ũrĩa ekwenda. Menya wĩ moko-inĩ ma Ngai. Thaitha Ngai. Rekei tũthaithe Ngai twĩtĩkĩre gũkorwo twĩ moko-inĩ ma Ngai. Githĩ ndwaririkana nginya ona Daudi nĩ athaithire Ngai akĩmwĩra niĩ nderirĩria kũgwa moko-inĩ maku, tondũ erĩtwo athure maũndũ matatũ. Tondũ atwarĩirwo ndũmĩrĩri nĩ mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩrwo thĩinĩ wa itũũra nĩ kũrĩ mũndũ wĩkĩte ona nona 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 nona. Akĩambũrũrũka akiuga hi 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 hi, itonga itiagĩthũkire. Bwana asifiwe sana. Mũndũ akĩhota atĩa mũndũ mũgima gĩtonga na nĩ mũndũ mũgima? Oe. Ngai akĩaria akoragwo agĩtwarĩria ithuĩ. Akoragwo agĩkwarĩria we ta ndungata yake. Ngai agĩtũmana akoragwo akĩndũmanĩra niĩ. Na agakorwo agĩgũtũmanĩra we nĩ tondũ wa ũtugi na wega wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Hallelujah. Kamũraini ka mũgwanja ĩroiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Jeremia, o hĩndĩ ĩrĩa yothe ingĩaria ũhoro ũkoniĩ rũrĩrĩ ona rũrĩkũ, ona rũrĩkũ, ona kana ũkoniĩ kũndũ kũndũ o kũrĩ o na tatiga karahĩtia, o hĩndĩ ĩrĩa yothe ingĩaria ũhoro ũkoniĩ rũrĩrĩ ona rũrĩkũ, ona kana ũkoniĩ kũndũ ona kũrĩkũ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩa gũthamakagwo nĩ athamaki, wa kwahũra andũ akuo na wa kunanga ona wa kũninana rĩ, ndĩ kũrĩ mũthamaki wa kwahũra andũ. Na haha nĩ tũkwenda tũhoe mũno mũthamaki wa kwahũra andũ. Ngai ndũgatũhe ũthamaki wa kwahũra andũ. Ndũkanarekererie bũrũri wa kwahũra andũ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya. Ũkĩrai mũthaithane mũthenya na ũtukũ mũkĩrĩraga na kĩgi. Bwana asifiwe sana. Na wa kunanga ona wa kũninana rĩ. Rũrĩrĩ rũu o rũu njarĩtie ũhoro waruo rũngĩkagarũrũka rũtigane na ũũru waruo, niĩ na niĩ nĩngericũkwo Ndige gwĩka ũru ũcio njirĩire gwĩka. Ngai nĩ ũtũheaga ihinda rĩngĩ tondũ wĩ Ngai. Ũrutani ũyũ nĩ waku Mwathani, na wĩgocithie naguo. Mũtigakene, mũtigacanjamũke, mwĩriganĩrwo, nĩgetha tũtikanaheo mũthamaki, tũtikanaheo mũthamaki. Maandĩko moiga wa gwĩka atĩa? Maandĩko maroiga atĩrĩ kamũraini ka mũgwanja, ta reke ngũcokerere. O hĩndĩ ĩrĩa yothe ingĩaria ũhoro ũkoniĩ rũrĩrĩ o na rũrĩkũ, o na kana ũkoniĩ kũndũ o na kũrĩkũ, kũrĩa gũthamakagwo nĩ mũthamaki wa kwahũra andũ akuo. Kwahũra nĩ kwamũrania. Rũcikabugi. Aya nĩ athaka, aya nĩ acong'i, aya nĩ atongu ndikũmenda, aya nĩ athĩni nĩo ngwetha nĩgetha hote kũmatha. Bwana asifiwe sana. Na wa kunanga ona wa kũninana-rĩ, rũrĩrĩ rũrũ rwatengwo na rũrĩrĩ rũrũ ruinangwo, na wandĩke ndĩti ũmũthĩ hau maandĩko-inĩ maya, rũrĩrĩ rũrũ ruinangwo na rũrĩrĩ rũrũ rwahũrwo, rũrĩrĩ rũu o rũu njarĩtie ũhoro waruo rũngĩkagarũrũka rũtigane na ũũru waruo, rũtigane na ũhoi wa mĩhianano waruo, rũtigane na ũmaraya waruo, rũtigane na ũhoro waruo wa kwĩyenda na kwĩyona. Bwana asifiwe sana. Niĩ na niĩ nĩngericũkwo ndige gwĩka ũũru ũcio njirĩire gwĩka, tondũ Ngai kũherithia andũ thĩiniĩ ona ta wa bũrũri-inĩ wa Kenya aheanaga mũthamaki mũũru, ũthamaki ũgathũka ũkamũhatĩrĩria, nao andũ hĩndĩ ĩyo tondũ matirĩ ũndũ mangĩhota gwĩka, makanyiha magathaitha Ngai, magathaitha Ngai, ũũru ũcio Ngai agoka akaũthengia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Tũtirĩ andũ a gũkena mũno, na tũtirĩ andũ a gũikara tũtukĩtie ithithi. Bwana asifiwe sana. Tũtirĩ andũ a kwambũrũrũka mũno na kũrĩrĩmbũka mũno, no tũrĩ andũ a kwĩnyihĩria Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Mũndũ ũrĩa wĩna matũ ma kũigua to arakĩigua, no nga gũkĩrĩ na thĩna ariũ na arĩ ithe witũ. Ona ũhoro ũcio ngũkĩamba kũũkinyia hau nyambe ndĩũmeditate wega, waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue, tondũ kwĩna nduma na mwene ũtheri ndarĩ haraihu na ithuĩ. Wona twamũkaĩra ũtheri nĩ ũkuoneka. Kwĩna ruo na mwene kuoha nguraro ndarĩ haraihu na ithuĩ. Mwene kuoha nguraro ndarĩ haraihu na ithuĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Jeremia akĩrwo aikũrũke nĩgetha Ngai areke ahingũke maitho. Ona inyuĩ no mũikũrũkio na njĩra ya ũthamaki nĩgetha mũhingũke maitho. Bwana asifiwe sana. No mũikũrũkie na njĩra ya kwahũrwo, no mũikũrũkio na njĩra ya mũkone ũhoro wa kwamũranio nĩgetha rũrĩrĩ rwarahũke rũtungate Ngai. Amen. Andũ a Ngai, nĩ ndĩmwendete na wendo wa Mwathani, na Ngai amũrathime, na Ngai amũtũrie tha-inĩ ciake. Wĩ hau Na no wende kũnengerana mũtũrĩre waku kũrĩ Mwathani? Jehova Ngai ta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ndanengerana athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi, aya maretĩkĩra kumbũra na kuga Jesu nĩ Mwathani. Ngai kĩgongona kĩa ma, mahonokie no maririkane, naguo wega waku ũmaigane, kiugo gĩaku kĩmaigane. Ndamathĩrĩria Roho Mũtheru wa Ngai, amarute, amathomithie maũndũ marĩa me thĩinĩ mũno mothamaki wa Ngai, na nĩgetha rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũhana twacokia ngatho. Na ithuothe tũkiuge amen, amen, amen. Ngai amũhotanĩre, Ngai amũririkane. Namba ciakwa cia thimũ ciĩ hau. Ũngĩteithio nĩ Ngai kũruta sadaka kana sacrifice yothe ihinda-inĩ rĩrĩ, ruta sacrifice, ruta sadaka. Tũtiaragia ũhoro wayo hĩndĩ ciothe, no kwĩ hĩndĩ ũiguithĩkaga korwo mũndũ ũyũ no emenye, korwo mũndũ ũyũ no etaũkwo, amenye ona nĩ hĩndĩ ya kũhanda. Ta rĩu tũrorete kũhandĩrwo oba ũthamaki. Ngai nĩ atũhe ũgĩ na ũmenyo, Ngai nĩ atũhe ũtaũku. Bwana asifiwe sana. Na Ngai atũteithie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ, tũkĩamũkĩra ũthamaki ũrĩa tũkwamũkĩra. Ngai nĩ akũhe, Ngai nĩ akũhe ũgĩ na akũhotanĩre maũndũ-inĩ mothe. Ũguo Ngai angĩgũteithia ihinda rĩrĩ gũkorwo wĩ ũruti-inĩ wa magongona, ruta. Ihinda rĩrĩ gũkorwo wĩ sadaka-inĩ, wĩ sacrifice-inĩ, ĩka ũrĩa ũgũteithio nĩ Ngai na ndũkanoge. Hĩndĩ ya kũhanda ĩ thĩna, no hĩndĩ ya kũgetha nĩ ũgũkena. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Niĩ ndigũthiĩ na mbere, nĩ ngũrikĩra kiugo-inĩ gĩkĩ na mahoya mũno. Ngai ahe ũgĩ na ũtaũku wa kiugo gĩake, nĩgetha rĩrĩ tũkĩrutana tũkarutana ũrĩa Roho Mũtheru wa Ngai arenda, no ti ũrĩa andũ marenda. Bwana asifiwe sana. Na ndũkanone rwĩmbo ta watorio ũikare thĩ. Aca, we ina rwaku ũrĩkie. Ngenagio mũno nĩ andũ arĩa menyeraga. Inyuĩ kwanyu mugaga gũteng'era kana kweng'era kana gũteng'era. Andũ arĩa mateng'eraga, andũ arĩa ũguo. Mũndũ ona angĩrigia atigagĩrĩra nĩ arĩkia rũgendo rwake. Bwana asifiwe sana. Ndamakagio nĩ ũrĩa wanyita namba ĩmwe. As long as nĩ ndateng'era nĩ ndarĩkia raini-inĩ ya mũico, na matikuaga ngoro. Onawe ndũgakue ngoro. Mwathani arogocwo. Ngai akũrathime na agwĩke wega. Ngũmũtiga moko-inĩ ma ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai, Reverend Rachel Wangari, kĩgongona-inĩ kĩa ũthingu na ũtheru na ũhoro wa ma, nĩgetha tũtwarithie na mbere na tũrute ũrutani ũrĩa Ngai ekĩrĩte thĩinĩ wake. Nĩ ndona nĩ gũteng'era, kweng'era, nĩ amoigaga kweng'era, gũteng'era, nĩ kweng'era, ĩĩ gũteng'era, kũhanyũka, kũhanyũka nganakuo nĩ kaũndũ, gũteng'era, gũteng'era. No nginya wĩkĩre ka kĩrĩa harĩa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ, na ĩroikara na inyuĩ, ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ, rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Namba citũ cia thimũ ciĩ hau, paybill namba ĩ hau, account namba ĩ hau. God bless you. Na nĩ tũmwendete nĩ tondũ wa Mwathani. Bye bye. God bless you. kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra e Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Athuri na atumia mwĩtanĩra e Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Iguaia nake na airĩtu ona tũkenge mwarĩkia gũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesũ nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Jesũ ayatũmwo watho cia matũrire mekore mwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Ndamũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩiye maathani mũikare tao Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesũ na Roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Theophilus. Twakĩmwĩtĩra keca mũthenya wa Friday, githĩ ti Friday ĩno? Nĩ Friday ĩno. Na mũgakinya tene na mũgoka na rĩrĩ na tũkuo twa heho. Kwĩ hĩndĩ Paũlũ athiaga akaheo kabuti na nĩ agacokagia na andũ aya, na mũndũ akũhe kikoi rĩ, kana ona akũhe kabuti ũgaco Ũgacoka. Oiga na agatũma na ngeithi ũguo rĩ, mũgoka mũthenya wa Friday keca thĩinĩ wa kanitha-inĩ witũ wa Gĩthũrai 44, kwambĩrĩria thinacara ya rũcinĩ o nginya thinacara ĩno ĩngĩ ya hwaĩ-inĩ, o nginya thinacara ĩno ĩngĩ ya rũcinĩ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũkĩmwĩtĩra mũthenya ũcio mũnene wa Friday, tũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ tũkĩnyitanĩra keca ya mahoya thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gitũ gĩa Gĩthũrai 44 Theophilus Church. Mathiaga atĩa matua gũka Gĩthũrai 44, kana mageraga njĩra ĩrĩkũ? Wow. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtheru na nĩ Ngai mwega. Ũririkane nĩ kesha ĩyo tũragwĩtĩra mũthenya wa Friday ya mweri 23, Friday ĩno ĩroka, mweri 23, mweri ũyũ wa kenda. Tũkambĩrĩria thinacara cia hwaĩ-inĩ nginya thinacara cia rũcinĩ, o ũrĩa Bishop akwĩra. Na nĩ tũgakorwo na ndungata cia Ngai itiganĩte, na nĩ tũgakorwo oho na Bishop John Gĩthirĩ, na nĩ tũgakorwo na ona niĩ Reverend Rachel no ngakorwo Nĩ ũgakorwo kuo. Ũgĩũka Theophilus 44 kana Gĩthũrai 44, umanĩte na Kahawa West, ũgokera umanĩte na Kahawa West, ũkauga wĩigĩrwo stage-inĩ ya Sokoni. Wacuka stage-inĩ ya Sokoni, nĩ gũkĩra ũgakĩra bara. Ona ũkĩigwo stage ya Sokoni nĩ ũkuona kanitha tũriganĩtie na petrol station, ta petrol station karĩa kanini getagwo Akon Energy. Umanĩte na Roysambu, ũgoka ũhetũke on your left, ũhetũke Naivas supermarket, ũke ũkinye hau Akon Energy, ũkaigwo stage-inĩ ĩyo. Wamera makũigĩre Sokoni, magakũigĩra hau, na kũiga hau nĩ ũkona kĩrĩa rĩtwa rĩa kanitha Theophilus 44. Wĩ karibu. Ririkana nĩ kesha tũgakorwo nayo Friday no tũgakũnyita ũgeni, na nĩ njũĩ Ngai nĩ agwĩka maũndũ manene. Gakorwo ihinda rĩega rĩaku na Ngai, na niĩ rĩakwa na Ngai. Nĩ ũgoka wetereire kumana na kũrĩ Ngai. Amen. Ngai akũhũthĩrie rũgendo ũgĩũka keca mũthenya wa Friday mweri 23 thĩinĩ wa Theophilus Church itũũra-inĩ rĩa Gĩthũrai 44. Ngai akũhe rũgendo rũhũthũ na akũhũthĩrie rũgendo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Ngai witũ Amen. akũrathime ũkĩharĩrĩria gũka. Nĩ tũgagweterera na nĩ tũgakorwo na Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, na nĩ njũĩ Ngai nĩ ageka maũndũ manene. Ũririkane kesha ya magegania yatwetereire kuma gĩtĩ-inĩ kĩa ũthamaki. Nĩ Amen. Friday ĩno ya mweri 23 kũrĩa Theophilus Church 44. Ndũkanatĩre. Nĩ ngakorwo kuo. Nĩ ngakorwo kuo. Andũ aya othe nĩ magakorwo kuo, ona timu itũ no ĩgakorwo kuo. Nĩguo. Na nĩ tũgakorwo twĩ online mwena-inĩ wa YouTube na mwena mwena-inĩ wa wa Facebook. Facebook. Tũgakorwo twĩ live. Kũndũ guothe tũgakorwo twĩ live, ona kĩgongona-inĩ kĩ muoyo, ona ithuĩ twĩ muoyo, ona inyuĩ mwĩ muoyo. Ũguo kĩrathimo kĩa mũthenya ũcio nĩ gĩgakonfirm igũrũ. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.